ni ceceni ya Inooro TV. Na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ndĩmĩrũgĩ Edition arĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Elizabeth Gĩthingi ũrĩa arauga aretĩte gwake kana areitĩire gwake na cuka wa ũrĩrĩ amutigite akimuhurira nguo na kumuthambiria nyumba. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkithĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi ĩrĩa borithi marahuthira guthuthuria ũrĩa Elizabeth arakuire, Mĩrũgĩ augĩte atĩ akora mwĩrĩ ũcunjurĩte wardrobe-inĩ yake arawohorire na araũgũthũkia thibitarĩ-inĩ wa Jacaranda Maternity, no arigitani mararega kuoya tondũ ndũrarĩ na muoyo. Waĩrũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndũmĩrĩri ya OB namba 28 ya tarĩki 18 mweri ũyũ wetatũ ĩrĩa ĩrandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mĩrũgĩ Edition nĩyo borithi maraururia kũrora kana ĩna mathenya marĩa mangĩteithĩrĩria kumbũrania ũrĩa mũtungatĩri Elizabeth Gĩthingi arakuire arĩ nyũmba-inĩ ya mũini ũyũ. Mĩrũgĩ erĩte borithi atĩ marĩ na Elizabeth marĩ na ndũgũ ya wendo no magĩcoka magĩtigana. Mũthenya wa Juma, Elizabeth araumĩte o Naikuru okĩte kũmũrehera thuti gwake mũciĩ mwena wa Maziwa, na akinya kwa Mĩrũgĩ arakorire nyũmba na nguo ciĩna gĩko na arerutĩra gũcithambia. Mĩrũgĩ ongereire atĩ aratigire mwendwa wake wa tene akĩmũthereria nyũmba, no we aramba kũguthũka na mwena wa barabara ya Thĩka. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ borithi, Mĩrũgĩ no augĩte atĩ ambie kũhũrĩra Elizabeth thimũ ndĩroyagwo, na hau nĩho araguthũkire mũciĩ harĩa aramũkorire eitĩire wardrobe na cuka wa ũrĩrĩ. Mĩrũgĩ aroiga atĩ arohorire mwĩrĩ na araũikia ngari-inĩ arorete thibitarĩ-inĩ wa Jacaranda Maternity, no maabitha a ũrigitani mararega kuoya tondũ ndũrarĩ na muoyo na maramũtara athiĩ borithi. Auma ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi arĩ na mwĩrĩ ngari-inĩ arathire mwena wa Kahawa West kũrĩa arathĩrĩirio athiĩ agethe ũteithio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani, no maabitha gũkũ nao mararega kuoya mwĩrĩ. Borithi a ceceni ici ithatũ maugĩte atĩ mararegire kũhutania na mwĩrĩ ũyũ tondũ waya gũkorwo nĩ ũrarĩkĩtie kũrutwo harĩa ũrakuĩrĩire, na koguo kĩrĩa Mĩrũgĩ angĩrekire kuma kĩambĩrĩria nĩ kũmeta nĩguo mahote kũngania ũira harĩa araũkorire. Thutha ũcio Mĩrũgĩ ararekirwo etwarĩre mwĩrĩ mocarĩ-inĩ ya University wa Kenyatta mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maabitha borithi mwena wa Kasarani maraguthũkire kwa Mĩrũgĩ cira ũyũ wandĩkithio na mũthenya wa Kiumia nĩguo marĩkĩtie kũũneana kũrĩ maabitha a ũthuthuria wa ngero cia ũragani arĩa mambĩkĩte kambĩ kwa Mĩrũgĩ mwena wa Maziwa. Mũthenya o wa Kiumia, Mĩrũgĩ acokete ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩngĩ rita rĩrĩ na maabitha a DCI. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhũra njeki taranda na ũthundũri. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte nĩ mathundũrĩte mũtaratara mwerũ wa kũramata mĩmera magĩtũmĩra drones na njĩra mwanya mwanya, ikinya rĩrĩa rĩrongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte arĩa makoretwo makĩnyita itemi macindano-inĩ ma monanio ma ũrĩa drones cingĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kuonania maũndũ matiganĩte marĩa drones cingĩhũthĩka mwena-inĩ wa ũrĩmi. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kana ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũbarothi wa Amerika na rũhonge rwa kũheana marũa ma ũmbũkia wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maingĩ marĩa mareyũkĩrĩria na gũthundũra maũndũ matiganĩte ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ, na President William Ruto nĩ erĩgĩte kwanĩra matanya ma Kenya harĩ gwĩkĩrĩra ũthundũri na taranda mĩeke-inĩ ya gũkũria bũrũri. Rĩu nĩ gũthundũrĩtwo njĩra cia kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ngirigaca cia gũtũmĩra ndege mũthemba wa drone kũramata mĩmera na makĩria kũhũthĩka harĩ kũhuhĩra ndawa na kũhamũrithia tũtambi tũrĩa twagagagia arĩmi. The reason why we decided to focus on agriculture and food security is it's also one of their priorities with the work that they're doing in Kenya through the Madam Ambassador as well. So this is all collaboration. This is all an effort from like-minded individuals, stakeholders who want to see the industry move forward. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri matiganĩte arĩa makoretwo makinyĩte itemi macindano-inĩ ma monanio maya ma ũrĩa drone cingĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kuonania maũndũ matiganĩte ma ũrĩa drone ingĩhũthĩka mwena-inĩ wa ũrĩmi. This is also another avenue of employment. Look at it. Drone Nectar here will be training pilots who will be running the drones. Then we'll be having deployed training people, data analysts to do the softwares. Then we'll be also needing maintenance on the drones. We'll also be needing buying and selling of the drones. Ikundi community ikoretwo igĩcindana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ Drone Nectar Academy ũnyitanĩire na rũhonge rwa kũheana marũa ma ũtwarithia wa ndege bũrũri-inĩ KACC Global Drone Academy, ũbarũthi wa bũrũri wa America na Kenya Flying Labs, kũrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩhotanĩte kĩinũkĩtie iheo ta drone na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2.5. Young Kenyans here today, they're working with drone experts from both the US and Kenya, working together on these pitches, on these ideas for businesses, which will not only help give them the skills to start their new businesses, but will also help them focus on solving the challenges in food security and agribusiness through drone technology. It's also a good program for the youth, as they are able to showcase whatever applications they have or whatever innovations they have in the aviation industry, specifically drones, that will be able to solve emerging challenges that our country faces. For instance, this year the competition is focusing on the food security and agriculture challenges and solutions that you can get. Arĩmi nĩ moretio gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria teknoloji, kuona maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa ng'aragu arĩmi matikoragwo mahũthĩrĩte njĩra nginyanĩru cia kũgitĩra irio ciao. We really wanted to see how best to equip the participants with all that they would possibly need to actually see their business to success. Gĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũciinĩ. Karĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ, na ndĩrona andũ aingĩ mũno njenga ta mũndũ gwĩtwo Samuel Njago wa Ndigũrũ aranjũria Nairobi kũhana atĩa, na tondũ we nĩwe woka thaa ici aranjũria kũhana atĩa, rĩu gwĩtwo kũmũcokereria na arĩa angĩ thĩrĩ ona magĩtũma ndũmĩrĩri. Ũgitĩri nĩ mũigĩrĩrĩku mũno handũ hothe Nairobi ino ya rũma. Nĩ ndoka nĩ ndamba gũthiĩ round kidogo ũguo kũrora ũrĩa gũikarĩte. Of course mwena ũcio wa Dennis Pritt ũgĩthiĩ na mwena wa State House, kũingĩra ũguo na mwena wa Kikwete Road. Hau ndũngĩthaka naho ona kũrora tu ũguo nĩ he ũkwĩra. Maũndũ maingĩ ndũranindi kwĩrwo. Nĩ ũkwĩra gũkũ tigwo gũthakwo nakuo, na kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno CBD nĩ gũthiĩte kũigĩtwo thigari cia GSU. Koguo ũngĩka maũndũ marĩa ũreka na ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, na matiragiria mũndũ ona ongorwo nĩ CBD gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ongorwo nĩ mawĩra-inĩ maku, no mũndũ wa kũgeria hũĩ ngwĩciria ahota gũkorwo akĩgera harĩa kayũ kageria. Na he ũndũ ũngĩ ndona nduka nyingĩ ti hingũre, mawĩra maingĩ ti mahingũre gũkũ Nairobi. Mawĩra maingĩ ti mahingũre, ona traffic ngĩũka tondũ rĩrĩa nyumire no ngĩkorirwo nĩ hingo yanjĩrĩria mĩena ĩmwe ya bũrũri kana ya taũni Nairobi. No traffic, andũ aingĩ matinathiĩ mawĩra. Of course aingĩ mũno arĩa marutagĩra mawĩra kambuni ici international nĩ ndonete aingĩ mũno mahetwo email mũthenya wa ira kwĩrwo
work from home no kuma ira gwa jirie work from home ingi muno ni dronie mandikeirwo work from home kirugo kiadirikana ndi akora na kafio no arikana ndi kora na kafio ya covid ukona ndungikira haha ni kundu kwingiro na Nairobi kwikiritwo migiko migiko ni maingi no tugukiuga ni matiragitikiria mundu athi kuria guthiaga na gwithie na mbere na biashara ciake tondu no amenya mahinda ta maya ni mukoraga biashara ru nyingi ni cia hurika muno thank you muno kiharo ni giaku njenga asanti na ni ngatho nyingi muno mwiroreri turucini rwa umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV na matanya makwa tare hothe muratora muri kuma ngogo ciothe tiumaga huo muri thayu tago Michael Jega o muthenya ni juga ni thayu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu wa Ruma na handu hothe turi rekei tuige thayu tondu bururi uyu ni witu na ciana citu rucini rwa umuthi thiurukirio ni nyarari tukiandiriria ciigie uteti na utongoria wa bururi uyu nio tukorwo tukirora maria mekuo na twanjiririe na mheshimiwa Jerry Maina mubunge wa kuma kuria Kirinyaga karibu sana ni wega geithia erorire rucini ruru ombere nyambe ngeithia ikaria Kirinyaga na ndimacokerie ngatho ringi ni kuitikira kuthura tariki 9 mweri wa kanana na ninjui ni marona ngima represent na ni marona ngima rutira wira na ninjui ni undu ndirari na moira na maranjira ni makenete na nituguthi na mbere kuruta wira mwatindania na kuyo ira nao turari Kanyekine arafu turathie kuria mwena wa Gicugu kundu gwetagwo Kamugunda okay na muri twira kuratuika kungitano kuhuho biringi tha ici kwirwo andu othe macoke kiharo ati 99 inyuothe ndigucia no ni mugutwira ground irauga atia kuhana atia thogora wa muturire uria wikarite na toguku gwika ni thi yothe handu ya Ruma ingi twina muthoni ouko na keni muthathauri wa maundu megie giuteti karibu sana geithie eroreri geithie eroreri othe haria maratwirorera ceceni ino twendete ya Inooro na muno makiria geithia ikaria Nairobi tondu ni ndi muteti guku Nairobi na muno makiria geithia andu aitu akuria mwena wa Kasarani na ndimaririkania ati utongoria toriria mundu ena giti fulani mutongoria ni mutongoria hingo ciothe na twi haha tondu wa kurumbuyagia maundu mao na kumaririria na muno makiria umuthi ni muthenya munene muno thiine wa democracy ya bururi witu wa Kenya nigetha tuhote ithuĩ kuona kana hihi no tuhote kwiyaririria kana hihi tuikaire atia mahinda maria turaigua ta thirikari itu itaratutwarithia ura turenda ri tungika atia no tuhote kwiyaririria ringi gwiciria macio ni maundu mabata muno na tuko tukimaria Asante sana ngitwe na mheshimiwa Jane Kagiri karibu sana na mubunge wa kuma kuria Laikipia ni kimwatukiria Laikipia no thayo muingi na ni turagicokeria Ngai ngatho muno ni undu wa mbura ni kurete ni kurete muno okay very nice geithie eroreri rucini ruru ndeke geithie mwiroreri makiria kuma Laikipia county njuge thengio muno ni undu uria mweyumiririe ukiuga no kagiri na mukihe kura cianyu ni ngauga thengio muno na ngauga ni ndihariirie kumurutira wira o uria ndamwiriire na wira ni nyambiriirie undu wa keri no wega kugweta njire muikari wa Laikipia wothe ni ndiracokia ngatho muno tondu kahinda gatari karaihu ni maifadha ni arahurukire na mukinyitirira muno koguo ngakiuga thengio muno na no tuguthi na mbere gutwarana o wega na wendo muingi pole sana kuri we na family yanyu yothe die kana ugitiri no urathi na mbere na ugukorwo ugikirirwo muno kuria Laikipia tukoretwo tukigua ndumiriri nyingi muno cia uragani wici wa mahiu kuhana atia ugitiri kwa kaida gaka gwa kaida gaka no turathi na mbere gucokeria thirikari ngatho iria turi tondu ugitiri no urathi na mbere kuongererwo ni turonire jeshi ni maraingirire kuo turona thigari riu no cirarutithania wira hamwe na jeshi na makiria no uria kurakayagwo gutirakaywo muno no bado tukaigua no tuhinyiriirio tondu taru wiki ino irathirire ndirari kundu gwitagwo Kayole kuria Githiga na ni turathikire mundu umwe mundu ucio mahiu make mairwo thigari cikihota gucokia mahiu no mundu uyu agikua koguo tukaigua ona muoyo umwe ni muingi muno hari andu a Laikipia tondu ucio ni mundu wa miaka hakuhi 40 na ucio ni mundu ngirateithire bururi uyu muno no riu muoyo wake urarutwo ni andu matari na bata na muoyo na ni andu matwa tari muthako tondu kuringana na andu acio meka maundu macio
oria woraga andũ aingĩ nĩguo onekaga wĩ mũndũ wa bata koguo ngera thirikari mathie na mbere kunina ũndũ ũyũ tondũ gwiciria nginya katiba-inĩ nĩ twĩrĩtwo we have a right to protection andũ aitũ marĩ na thĩna mũingĩ mũno inyuĩ mwĩ bunge na noga katiba nĩ yugĩte right to protection na andũ arĩa kaingĩ makoragwo makĩhũrĩka mũno nĩ atumia na ciana acio nĩ ũkoraga nĩo tondũ arũme ithuĩ nĩ tũkũhota kũrana nĩ ngũhota gwĩcembia na nĩ ngũhota gũteng'era no mũtumia na ciana kuma irio nginya kĩndũ gĩa kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ ndiũĩ Jerry inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ bunge nĩ mawatho marĩkũ mũgũtigĩrĩra atĩ kacira gaka kageragwo o mwaka o hĩndĩ nĩ gathira kaimana ngwĩciria wa mbere nĩ njugaga twĩna mawatho mega mũno bũrũri ũyũ witũ kindu kiria tukoragwo nakio kana disconnect aria yukagira ni implementation ya mawatho macio ugakora ati ruhonge ta parliament rero rurathondeka watho na uria rura implement tuge no korwo ni borithi hena disconnect ya gukorwo ati watho uria urathondekwo na policy development kuria ground tiguo ra implemento na njuge ati thaici ona ni waririkana munene wa bũrũri ni andĩkĩire bunge na maundu ta maya ma maandamano Mike ni maundu tuturite twikite every election period na nĩ tũkwenda twĩcirie harĩa tũkinyĩte thaici twĩtĩkĩre ta bũrũri nĩ tũkwenda tũcenjie na tũkure nĩ ũndũ tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ change is inevitable tũtingĩkorwo atĩ nĩ kaũndũ tũrĩkagwo mũtugo tugaga Kenya nĩ democracy na tugaga power at kwa constitution yugaga power vests in the people na andũ nĩmo mathiaga magathurana every election period na angĩkorwo andũ nĩ mathiĩ mathurana rĩ nĩmo mara exercise power yo ĩrĩa mahetwo nĩ atikoani ya constitution na mathurana rĩ tukona mũtongoria nĩ ũndũ ya Kirinyaga na njĩtagwo mũrũgamĩrĩri wa atumia Kirinyaga nĩ ũndũ ndathurwo nĩ andũ ma Kirinyaga koguo tiguo atĩ ndeheire gĩtĩ gĩkĩ President William Samoei Ruto aikareire gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ Kenyans nĩ mathire magĩthurana makĩmũhe gĩtĩ kĩu koguo nĩ tũkwenda nginya tũria atĩrĩrĩ kwĩna andũ matarate ya constitution ĩrĩa twĩnayo kwĩna andũ marenda ku mislead arĩa angĩ na mathĩna macio nĩ mũtũkwenda twahakikishe atĩ nĩ twa solve nĩ ũndũ nĩ kĩoro na munene wa bũrũri oririe bunge twahakikishe nĩ tũrathondeka mawatho tũkorwo na official leader of the opposition tũkorwo na gĩtĩ kĩu getha gũkorwo ni engagement ni structured engagement tũtingĩkorwo hingo ciothe handũ ha kwaranĩria tũrĩthiaga to the streets na nĩ wona o torĩa wauga hati ũmũthĩ taũni it is very clear ona ndoka na gũtirĩ na nginya traffic andũ nĩ mahingu biacara ciao nĩ ũndũ mũndũ nĩ aretigĩra no korwo mundu ni aire mutumia wake asa ndugathie wira ni undu nona mutumia angitihio ri gutiri kindu tungikatia tungihota ku reverse koguo ni tukwenda twicirie as a nation na to make decision na turege komisrido ni andu amwe twita bũrũri twanaikara na haha muthoni tukarĩrĩria ndeto ici cia muno mbare no ya Laikipia o tukanjiria hau nĩ njone tũgũthie ciĩgie maandamano marĩa ya gũtengerera Ngwĩciria aona ũrĩa kũhana amba kũguthũka ho no nĩ njũĩ no tũgũthiĩ maandamano-inĩ macio na thogora wa mũtũrĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no twanaikara naye haha tũracokire tũrona mbica ĩrarĩ thũku mũno atĩ kwa mheshimiwa kwĩna mũndũ gĩtoi kĩoete thukuru atĩ ikaraga staff room mutumia wake wa mbere akomaga library kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkorwo nakĩo gĩkomaga class 8 acio angĩ magayanĩtio ũguo kũndũ right to education muthoni maũndũ maya ma andũ aya matũrĩte mahũranaga rĩ tondũ nĩ maũndũ me mĩena ĩmwe ya bũrũri na nĩ wega andũ makarekagwo makaria hatarĩ mũndũ kuga atĩ andũ nĩ mara insight andũ arĩa angĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda ũchunguzwo mũno tondũ ndigwĩciria nĩ andũ matarĩ na ũhoti makoretwo magĩthĩnia andũ arĩa angĩ maũndũ marĩa marutagwo nĩ andũ matarĩ na ũhoti ta maũndũ marĩa marĩ ma mũngĩki tondũ mũngĩki warĩ anake tu nĩ tuonire ũrĩa thirikari ya maninire thirikari ĩda hinya thirikari yugĩte atĩ nĩ kũnina andũ nĩ tuonire ũrĩa thirikari yaugire ona andũ a human rights makĩgeria kuga extrajudicial killings na gũtiagirĩrĩirie thirikari kũmemenda anake acio a mũngĩki rĩu niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa bandits andũ matũra mugaga ũhoro wa bandits atĩ nginya mũndũ kũndũ athiĩte akoya cukuru anene ya thirikari nĩ matwĩre ũrĩa moĩ na atongoria ya siasa nĩ matwĩre ũrĩa moĩ na andũ matige gũtũra mahenanagia haha tondu ni aya mena hinya kuruga thirikari
ni andu amwe no mwe twi na ni nguheana muhiano tondu ni ndereirwo thubukia ndereirwo Rift Valley na ni njui ati gwitu ni mucii ti kundu kungi ndaigua gwitu kwana iwo ng'ombe borithi marugamirire nja mucii gwitu kwa mami kwana iwo borithi nio marugamirire na hindi yari ya utongoria wa Moi koguo ni twi ati gutiri maundu mangithi na mbere cifu atoi urenda kunjira gitoi kiu gikarite cukuru iyo hau uguo ikarite uguo ruga na mucinga oete cukuru ri cifu ndoi thirikari ndioi andu ni matige gutinda makihenia andu ari angi inyu andu araikipia giko uguo niguo mureka cuguri cianyu niguo mureka biacara cianyu muthi na mbere na kuhithanirira na atongoria a gisiasa matwire ni atia Moi ni ene ng'ombe icio hindi tuikarite na ngwiciria niwe wari senator twari haha na senator akiuga atiriri andu amwe ni watunye micinga no ari ni maundu andu marerorera na andu ni maramenya uria kurathi na mbere thirikari no yo ire itua thirikari ni yo itua ria ku deal na andu aya utore yanindire mungiki na mungiki wanindirwo tondu micuki uria wari mugikuyu na akiuga anake acio mari anake a ugikuyu andu amwe no cio matetikire ati ni turenda kunyina thina uyu ri andu amwe no cio matetikire ni marenda kunyina thina ucio thina ucio nduguthira riu thina ni atiriri aria marathinika ri ni aya na ni ngumagweta ni agikuyu ko aria maramathenia na andu aria marateithiririo guthenia yari ni tondu gutuikaga Laikipia andu no muhaka mathame ni ngwari tondire wa kuu nie no ni ngumera thina wao ni ki andu no muhaka marie ma andu no muhaka maranirie ma na no ni ngumwira atiriri inyuere githi mutiragikirire thirikari ya mundu ungihota kwaraniria na andu acio ao nigetha riri andu matige guthenia andu aria gutiri mundu wi Kenya umuthi ona aria merago me Rift Valley maikarete Rift Valley andu ni kugura magurire migunda gutiri mundu watineirio mugunda ni mundu andu ni guthukoma mathukumire makigura migunda iyo na thithino yao koguo ri andu ni matige guthenania na andu matuike honest turuga atiriri ona agikuyu ni mara supportire William Ruto thirikari ya William Ruto mwena ucio wana kuu niki kingituma murakirira niki thaa ici murathinika niki aikorwo hena uma ati andu mena bata na gu protect mbeca cianyu indo cianyu na mioyo ya andu anyu mweshimua andu aya gutuikane mumoe andu aya mugutuikane moe ginya kuria maikaraga niri mugoka hamwe mwita ateti na atongoria a Laikipia na muge ciigana ni ciigana reke nyambire kuma haria my sister Muthonia atigira wa mbere njuge oria niki ithue tui oko ni kuri undu tui ta atongoria a Laikipia kahinda gaka ni maundu meri Laikipia no muhaka kugie thayo andu aitu no muhaka makome na thayo na no muhaka mahiu mandu aitu matige kuiwo undu wa keri uria tui ni ati gutire mundu urathama Laikipia county tuguikara kuo tondu nikuo twaciarirwo na nikuo micii itwiri koguo andu acio mambe mamenye uguo no undu wa keri njegani wega kugweta njuge atiriri andu amatimenyekanaga ni tui ni kabira fulani eka maundu ma mothe no uria gwikite ri ni andu mathamaga kaingi taru ndagika ino kuri na thigari na jeshi cire gwitu no uria andu mekire ri na ni tondu uria gutuire hau na kabere ri thigari ni ciikiraga andu guoya muno tondu andu matimenya anu roka kuhuru koguo taru area icio ciothe thigari ciukite andu aitu ni mathamite no gakora andu aya mahuranaga maikurukite magaikara micii ya andu aya nona mwene mucii ndari ho koguo guti mundu muthigari ndari menya kana ucio nwe mwene mucii kana twe mwene mucii maikara kuo ri thigari gathie githakaine ku nikuo cirahura na nikio raigua magika bombing kuo no ni manina mundu uri ohuranaga githe ndaikarite mucii kwa mundu na agoka na mahiu make na akambiriria kurithiria kuo no thina uria twinaguo munene oguo tukugweta kuma kiambiriria andu a githomo ni marabatara community no etuhuraga tondu tariu ni ndina mwana wakwa wa miaka 2 ndamugurire manila paper na crayon acurage aya mwana wa miaka 6 kana miaka 4 akoragwo tayari ahetwo thibo na ina boroti haha iguru ati no ahote guikia aringe mundu na mburage ari wa miaka 6 ararutwo kurwa mwana agikinya miaka 9 ni ari na ruhiu rwa njora haha agikinya miaka 9 ena mucinga na ni aronio kuratha o community no turauga ungiingira guku gwa thigari makika kiria makiambiria gu train thigari andu ani makoragwo kuo marikia training marizainaga tondu riu nio matuika anene a thigari kuri ciana ici ati ni andu nginya mari artillery yao handu menjaga irima makaiga micinga koguo ithwe maundu ma mothe ni mutui na ni muturera thigari no muhaka mufuate andu aya muthie nginya irima riu artillery yao kuria o mwana aheagwo mucinga wake o kiroko tareketheke bweci akiuga atiriri ngutheka ati ni inyue murera thigari o amenya budget ya intelligence ya bururi uyu
urenda kunjira ati riu ni ati ndira ya riu matwarire thirikari uhoro tondu thirikari ndire no horo aca kiria muthoni tukugwanira ri aca reke tuiguanire undu umwe ino ni thirikari njeru ithe nduga hindi ya Moi mahiu manyu mairwo thigari cirugamiriire kahinda gaka tura mbere ya githurano gikiri gwitu mahiu maraiyagwo ukaigwa mundu ng'ombe ciake 800 ciaiywo na citingioneka umuthi uyu mundu mburi ciake 2 ciraiywo na cikanyitwo na cikoneka tondu kahinda gaka thigari ni ciritwo gutiri undu ungi ng'ombe kana mburi ciaiywo we ni ogutwira kuria ciathie kogwa andu riu ni marambiria kuruta wira ona tukiugaga intelligence no ri umenye ni andu riu maretikira kuhinguka tondu tene maragia magoka magakorwo mario riu kahinda gaka andu maramenya twi hamwe na thirikari atongoria itu turiraini imwe kogwa mundu othe ni arahota kwaria na kaugo ria gugwikika na nie ngetikia oko ni kuri undu mwe njui ona ndingia gwikira andu Laikipia undu ungi thayu no muhaka kugia kaunti iyo itu ya Laikipia tusolere o hanini situation ya githomo kwanyu Laikipia gwitwo Laikipia ona cukuru yo murauga ndiri gwitwo ri Baringo iyo yoetwo no gwitwo Laikipia ni turageria gucokia ciana citu cukuru in fact cukuru ire imwe tutigitie na ni twaria na thirikari ni cukuru handu hetagwo Kisima kana Kisiriri handu jeshi yoete cukuru na nio maratumira kuiga indo ciao ndio riu tukauga tondu ciana cia area ni marenda guthoma ona no muhaka twibange jeshi cithondeke kambi handu hangi ciana citu cihote gucoka cukuru no kuria kuingi ni ati ciana citu ci cukuru riu na ni turauga kana ni security makuheo ciana citu citigotigwo thutha no muhaka cithome ni wega tuko tukira maundu maya tondu no nginagia tutigirire na nikio twi haha ona thiini wa nginya tabarira ya kimuri gutigirira ati ni twakaya na ni twaikia mugambo wa gutigirira Laikipia ni gwacoka uria kuhana o mundu wothe arenda guka kuigithia Laikipia o mundu wothe arenda guka ndona migunda guku ikendio maguta o marenda guka Laikipia gukigio katia gukure aikorwo andu megutura no ndathukanio na nduthurano ngwiciria na inyu munyitireire sector ya githomo no nginyagia muigire kundu guku tondu wa riri aikorwo mwana wa miaka 5 aronio uria ekuhuthira ruhiu na ndotonori mwana uyu agakinyanira na aria angi ciana iria ingi atia muthoni na hoto ruga atiriri ni twikirire maundu mamwe kuri maundu maria mangi ndirigwa tongoria makiruga makiuga ati anga maandamano anga he haki cia andu cikubunjwo handu hatuge atiriri ciana icio cie mucie citarathie cukuru ri uigiririki witu hari ciana icio ri ni uriku kana ithuĩ twi concerned muno na rights iria cia wana siasa no tutire concerned na rights cia mwana umenye thirikari o yothe riria ciana itarathie cukuru korwo twi mabũrũri maria mathiete na mbere wega no tuhote kuga atiriri ati we wita president nduhotete kuhingia ciiraniro iria weranire ciana ici tondu no muhaka o mwana akorwo agithie cukuru na no nyende kana ndakena ni kuigua ati kwina methugunda marathie na mbere na atongoria ni maranyitanira nigetha ciana icio citari cukuru ri ciambe cithie cukuru ona kaba tutige maundu maria mangi mothe tuga mwana umwe utari cukuru ni turugame ithuothe twambe turani niki mwana ucio atari cukuru tondu ti wega ati ithu ni turathie na mbere no ni twatiga ciana ingi na thutha tutirenda kumenya kana ithu twi circumstances njega kuri ciana icio no muhaka turumbuianie na to make sure mwana ucio na ti kaundu ni kaundu tumenyerete Laikipia tukahinga omothe andu makaraniria ciana igacoka cukuru tukahinga omothe ona ni ndirikanaga na ruo ruingi muno 1992 ni ndagire guthi cukuru mieri 3 ni tondu mieri 3 ni tondu wa mathina o maya yo ni tamungima wate na ugacoka ugoka ukaheo kigeranio mwike kigeranio na ciana iria ingi ciothe riu ukanyita max nini ugetoka cukuru kana kwa mutito mathina maingi muno na nikionaga ciana imwe itingihota kuiganana na ciana iria ingi ciothe no tha cia Ngai tuturage no riu ri tutigota kuga ati ni tha cia Ngai no muhaka thirikari make sure ni ahe mwana wothe opportunity na nikio tongoria ta ya meho nigetha ku make sure ciana cia kwao ni cioyo iguru nigetha mathie cukuru mathome nigetha mahote gu compete na andu aria angi hena kaundu nyambe ndenda guthereria muthoni na ngwiciria rimwe collectively ni twendaga kurora politicians kana ku mabidevil kana kuona tandu meciragia tu o uhoro wao na njuge atiriri wogate uhoro wa maandamano anga ni rights ya wana siasa andu acio mahingite biashara ti politicians umuthi kwina ciana itaguthie thukuru ni undu kwina ciana ithomagira Nairobi kwina ciana cithiaga through Nairobi getha mathie cukuru na mainuke muci kugure kutwetikire onokorwo ni turauga ati maandamano no uhoro wa politicians mundu othe na right
na njugaga andu mena right ya kindu twitana na githungu picketing no mundu ucio ririkane muthoni haria right yaku ithirire niho yakwa yambiriirie koguo onawe ukinegena ndukagerie ukiruke kuma kwi right yaku uke kwi yakwa okorwo ni undi na biashara hingurite ndirenda guthii na mbere nayo no nginya hote gwika atia ku exercise right iyo okorwo kwina mwana ageiro guthie thukuru umuthi na ndanathie thukuru ni undu nginya mbathi tha ici gutire ona matatu gutire Nairobi wathiururuka ciana icio citinathie thukuru ni undu wake ni undu kwina mundu aretire ki mucemani wa maandamano kuko maundu ta maya ta bururi no nginya twitikire itingikorwo ati hindi ria okorwo we wi mwena uyu urauga right is wrong no okorwo ni ndi mwena uria ndirauga wrong is right no nginya twitikire twaranirie tuge atiriri ino ni conversation twageiro kweka atia kwaraniria tumenye uria tungi progress gether in the next election 2027 maundu maya matigakorwo kuo ni undu we in the 21st century turenda tukurie Kenya thaici kiria inflation rate ya Tanzania ni 4.7 inflation rate ya Kenya iguru gukira Tanzania no rikana hindi ria covid yokire hindi ria Magufuli aregire gweka atia kuhinga bururi no president witu agika atia akihinga bururi koguo we are far much behind turoire William Samoei Ruto aroire thirikari ena mathina ni ta uheo kibande gia guthie thukuru kena marima kundu guothe giturikite kibande kiu kena marima kibande kiu kena karugano gaka ri karugano gaka ni twikaiguite ihinda inene muno ati William Ruto aroire thirikari ena marima undu wa mbere ni atiriri marima macio magikirwo ri ariko ariko tondu kuri andu mamenyerete bururi uyu ati o maikaraga mwena wa faida hindi ciothe o maikaraga mwena-ini wa faida thirikari igatomborwo marima ri ni mundu wari no hoti wa kurugama na gwika toguo Raila Odinga areka kwira andu afana ti uyu guguthie na mbere no tondu we ni wa mwena wa faida hindi ciothe ri we ndari hindi akarwirira undu ri ni atige gutuhe uhoro wa aroire bururi we na marima mundu roire bururi we na marima ta muthuri etagwo Kibaki hindi yake ya mbere guka guikarira gitiri mundu woire thirikari ena marima ri mundu ya gwake wa mbere ya gwika ri agucagura ma CAS 50 mundu roire thirikari ena marima ucio niwe riu uguo niguo undu ria wa bata muno angika mundu roire thirikari ena marima agutura thunguka guku na helicopters ati athi Thanksgiving haha athi Thanksgiving haha ucio ni mundu roire bururi wena marima mundu roire bururi wena marima ri niwe turero budget yake ya State House ri ni rongereirwo kuma bilioni cigana guthi ucio ni mundu roire bururi wena marima ndo matige maheni ni tutige kuhenania reke andu matuike andu mena uigiririki niguo ni turoire bururi wena mathina no William Ruto ndangioya bururi wena mathina akire uria muthuri ti Kibaki akorire bururi wa Kenya uhana bururi wa foretwo ni muthuri umwe miaka 24 for 24 years andu matura maandamano andu matura street andu makuire andu makiohwo niki aroka gutwira ati aroire bururi wena marima mundu roire bururi wena marima ni onanagia na mitugo yake what do you do when you first do andu aria wathura ta cabinet yaku ya gututongoria ni gutwira urenda gutwathana mutwe kana urenda gutwathana arata uguo niguo mundu roire bururi wena marima onanagia na mitugo yake no maundu maria turona magithie na mbere matihana ta mundu roire bururi wena marima muthuri ti Kibaki akioya thirikari uguo undu ria wa mbere augire declared free primary education ucio ni muthuri roire bururi wena marima ati ciana milioni 1 ciari na kou mutito citiokaga cukuru he cost 1 million children macoke cukuru ucio ni muthuri roire bururi wena marima no uyu ri ni tutige kuhenania andu ni matige kuhenania andu ni magena uigiririki na nie undu ria ndirahoya a Kenya ni ati wiathi wito na democratic processes cito tutiga citeanirie tondu ni ngwiciria miaka eno 5 ni gukorwo miaka miritu muno we uri atiriri iko kanitha hindi ya twathini kafiu hindi ya Moi ni kwari institutions iria cia twaragiriria institution ya mbere ni opposition koguo a Kenya magitikira opposition ihejo ithire na nie ni ndimeraga he ndi murikaya no ukorwo tha ici ni miaka iri ya mbere we wi mwena-ini uria wina maguta tha ici nikio ungetikira opposition imemendwo nikio ndirona andu makiuga borithi maitwo bara nigetha andu mahura ngombe kiatia he hindi urikorwo wi mwena uria urenda mundu wa gukwariria ni ugetha muthuri ucio wetagwo Raila Odinga kwaririe kuri institution yetagwo kanitha hindi ya twathinikaga nini nguririkana ndi thufukia hindi ya kwa na tribal clashes kwi muthuri waragia wetagwo Ndingi Mwananzeki Ngai amuhurukie wega kanitha yaragia bururi mugima ukainaina nginya Moi mwenyewe akainaina umuthi uyu ri kanitha iku tiga muthuri kwenda gucokeria gatho muno wetagwo Bishop Muheria niwe urarie tondu kanitha ni ufatie kwaria kanitha ti njagure ni mundu acio ni andu mafatie kwaria matari mwena uyu kana mwena uyu makahe bururi mwerekera andu aria ngi ni civil society ni tukenere itugi strengthen institutions cito ti ati tondu muthi we wi hega ri riu we opposition ni kete ni ugakorwo handu ukera tondu thaici andu magithi kugura mutu
mbeca iria marathi kugura ri o mundu kana oikirie kura ko kana oikirie gutire mundu tarathi kugura mutu uguo kuri na koguo ri tukiuga twaranirie ri turenda kwaraniria no mundu uguthie haria akimenyaga uguo bururi ari ngano icio muraheana ngacia mundu woire bururi na marima ri agathura andu 50 ri atekwenda kumenya ni ithu turamuriha ti mbeca ciake William Ruto, it is not his money. Ni mbeca citu tugwite mundu uguo tukariha igoti turarihio goro muno ndironire nginya mateira ni makwambiririo kurihio mbeca cia KEBS na andu angi ni mekwambiriria kurihwo ti mbeca ciake ni mbeca citu koguo mbeca ici citu ri tukiuga atiriri aca ni ndira nyambe njirwo ni mundu atiriri kas atatu ministry mweri ni awira uriku ni uigiririki aca ti uigiririki no riri mugwika atia akirithu twina thirikari na mwageria kwaria tukumwira atiriri Raila Odinga aturite streets aturite ko aca aria mena thirikari kunyambe juri aca rune gorona linda reke mweshimwa Jane inyo ni nyumu thirikari na inyo ni nyumu ratwira uria mugathe president aroire thirikari nyina manu muno na tukerwa atiriri mugathe president aroire thirikari makumbi ma bururi maritwo magathira ke muthoni akoria atiriri atire makumbi maritwo toria maritwo hingo ya Moi ikiva kia gikioya ka makumbi ma hingo ya Moi na maya utiganu wari kama marire makiria nginya ikumbi igima Jega ni hodenda kwamba gucokeria my sister Muthoni ndimwire auga twarie ma na twirane ma iria iho ni ndaigira thirikari ya Kenya Kwanza ni ndambire kurora agenda itu niriku na ngiona Mheshimiwa William Ruto his excellency ekirite maundu matatu mbere undu wa mbere wari ku defend constitution wa keri wari ku institutionalizing our politics guthondeka siasa citu citige gukorwo cirecio o kafira peke yake no undu wa gatatu wari guthondeka mawira nie haria ndenda kwamba kurugamira ni hau ha mbere ku defend constitution itu katifere ithuothe twahitukirie ndirikanaga o wega his excellency William Ruto ari raini ya mbere ya kuhura katifeo katifeo ya hetukio ni wa Kenya ri ni acokire mwena uyu na akiuga agutia kiria Kenyans mauga na ni akufuata kiria katifeo rauga na riu umuthi uyu ni orauga uria kumi defend ngenda kuririkania Muthoni ati 2013 thirikari ino ikiingira ino ya his excellency William Ruto na Uhuru Kenyatta ni maigirire na tugithie githurano kingi gia 2017 twathie githurano gia 2017 ni hagiire githurano na Mheshimiwa Raila Odinga kirega githurano kiu bururi reke ituririkane gutiri undu wekikire kuma 2017 mwaka mugima gutiri biashara yathire na mbere na ndirikanaga wega tondu ni ndari na biashara yakwa yakoragwo Bera Street Standard Building twahuragwa na tia gas o madi dio kana off Friday mwisho wa mweri ni urari handu aruti a wira mushara na ni urari rent ya wabici gutire kambuni ngia survive kahinda kau tugithie kwambiriria 2018 2019 covid ni atukora kambuni cikigwa na cigithira hari kahinda-ini kauri niho handshake yagia na maundu macenjia bururi uyu opposition ire Muthoni aratwira abataragwo ri ikinyitana na thirikari wega ni ati nie na Muthoni ni twaruta wira kiria county ya Nairobi hamwe na ngamenya RCC wa githomo kuri handu hakinyaga munene waku eka maundu kwamba kumwirorera oguo make Muthoni na ngetikia niho Mheshimiwa William Ruto ekorire ari na munene wake wathie handshake ndaramenya kana ni kumugiria bururi ni wathie uria wathie na maundu magayani uria magayanio ati gugikinya muthenya umwe ati ndirikana 2017 to hindo dari private sector tweka mathabu bururi waluzire 130 billion Muthoni wendete githomo muno ri umuthi ukiria budget estimate iria turahitukirie 100 billion ekorora facilities cia secondary education primary education we are now running at a bill of 110 billion nekuga mbeca iria ciothe cioreire bururi hindi 2017 ni mbeca cingiaroria ciana citu cia primary na cia secondary tweheretie mishara ya rimu tugaikaikara tukarora tax iria twaluzire mwaka wa 2017 yari 50 billion ngitwekira atia umuthi turahitukirie njera citu kiria cigubatara around 30 billion to run twate 50 billion cingihuthirwo handu hangi tukarora tourism itu twirega guthie Mombasa committee ndirona ni hindi watalii macokete bururi-ini umuthi uyu twokira tuga atalii acio tutira mabatara tucokie bururi witu hari orari ngenda kuga atiriri ona tukiugaga ni uhoro wa siasa na Muthoni ni wendete githomo muno ona andu magibanga maandamano ni mangirageririe kuririkana ciana citu iracoka kuma midterm umuthi ndiwe kana ni maramenya uguo umuthi uyu twagiria mwana freedom of movement twamugiria right of education twagiria maundu maige like on people have entitled to a right of protection koguo mundu turerwo in fact article 37 ni twiraga you can picket you can demonstrate but peacefully and unarmed
andå aya ndona mä tugo ä rä a marekire siasa na Migori rä, there is no peace and there is no unarmed there. Irona ndionie nä mahiga marendanä koguo reke itwä rane ma atä ona tå kiugaga mwena wa William Ruto, His Excellency William Ruto nä tuoya thirikari na marima, reke ona ithuä tå rie na tå take responsibility atä ona Mheshimiwa Raila Odinga nä arugame uge onake marima maya nä ateithire kumathondeka. Rĩu ngwĩciria ndona nĩ ekũhĩahĩte mũno na njuge atĩrĩrĩ, Raila Odinga eciragia nda yake na njũrie Muthoni hĩndĩ ĩrĩa mekire handshake na Uhuru Muigai wa Kenyatta, opposition yarĩ kũ Muthoni? Thaa icio bei ya mũtu yahaicire, ndĩraririkana yathire nginya 230. Raila Odinga akirĩte nĩkĩ? Raila Odinga aregaga kũnegena nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa onaga ũrĩa mbeca iraitango nĩ ũndũ nĩ tuonaga nginya ngathĩti-inĩ, ndarikana nginya mũnene wa bũrũri mũthenya ũmwe akiuga atĩ sasa mnataka nifanye nini? Raila Odinga thaa icio rĩ aregire gwĩta maandamano nĩkĩ? Nĩ ũndũ onake ũguo ũrauga arĩ beneficiary wa thirikari ĩyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta after handshake. No thaa ici nĩ ũndũ nĩ aramenya hatirĩ handũ angĩrũmĩra kĩndũ, no nginya anegene, no nginya eke ũguo areka, nete maandamano getha one ũrĩa angĩka atĩa angeria mugate. Okorwo nĩ ũrenda kũnjĩra thati arĩ genuine, ndĩrenda kũmenya after handshake yarĩku. Okorwo nĩ twamuonire after handshake, by the way, thaa ici ona nĩ ndĩngĩrauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ mũtĩku, ũcio nĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa Kenya, ũcio nĩ mũndũ areciria ũhoro wa bei ya mũtu. Thaa ici bei ya mũtu wathiĩ supermarket kwĩna mũtu wa 170. Na tũririkane William Samoei Ruto nĩ areganire na subsidies. Nĩ ũndũ Mike, subsidies ũrĩa ciekaga kwĩ andũ anini thirikari nĩ maabusaga getha moe mbeca icio magekĩra mĩhuko. No mbeca icio tũririkane nĩ thirikari ĩreka atĩa ĩraruta ĩkarĩha getha mũtu ũkorwo thĩ. No ũgakora atĩ within that short time frame mbeca iria twa lose tũtingĩahotire gũ-sustain na tũhote kũ-recover economy. Ngũririkanie hĩndĩ ĩrĩa Mwai Kĩbakĩ oyaga thirikari gũtiarĩ na covid, gũtiarĩ na any shutdown. Ũririkane covid yoka twakorirwo na shutdown I think 2 years. Biacara citiarutagwo, near total collapse of the world economy. No ririkane atĩ William Samoei Ruto arĩ deputy president. Na after handshake William Samoei Ruto nĩ tuonire na tũtigage kũhenania na ikiro nja wa thirikari. Ta rĩu njĩra atĩ kwĩna governor ena deputy governor wake amũikie nja ya thirikari na deputy governor ecirie kwĩna ũndũ angĩka. Na mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo opposition put the government on his toes nĩngĩra thirikari-inĩ rĩu no kũrĩa mararĩa. Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmagagia na rĩrĩ njenga nĩ atĩ Raila Odinga atakorwo opposition, gũtigĩkorwo na opposition bũrũri ũyũ ta igua rĩa maroria atĩ rĩu tondũ Raila Odinga nĩ mageithanirie ngeithi cia na Uhuru nĩgetha gũkorwo na thayũ bũrũri ũyũ rĩ, opposition ĩgĩkua. Mũndũ ũcio ti mũtĩĩkanu, ti mũndũ mũtĩĩkanu, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrutĩra arute indo ciake na erutĩre we mwenyewe. Thaa ici ũguo nĩ ũronire ũrĩa borithi marario na ateti aya amwe nacio nĩ ũrakĩona ũrĩa marakĩaria, no Raila Odinga nĩ akuma na thiĩ nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ erutĩire we mwenyewe gutongoria bũrũri na gutongoria na kwaria ni andu ingi muno na ndina message ingi muno ciranjira atirire Mheshimiwa mere ino ni thirikari ya arata tondu kuraitire rira rahuthirwo nene muno nigetha kuhe andu positions cigana tigora atari meritocracy itetwo nja ati ti qualifications ciaku cia kurehe haha metha-ini. Acio ni andu maroire bũrũri wina marima, marenda guthondeka bũrũri wina marima, mareta na mucemanio ora tatari good eating mareka mathondeke thirikari. No kiuria ni atiriri andu aya nio maruta indo ciao, nio merutira maundu mao na moka haha muthitari wa mbere kuga ati rekei tuingirie thirikari ino tuone kana no tucenjie bũrũri. Kwendi nĩ kuona tangicoka ariganirwo nio ona merutĩire mwĩrĩ na thakame na indo ciao. Reke njuge atiriri nĩ wega andũ kwĩrutĩra, ona ndĩ mwana siasa koguo na nĩ njũĩ ũrĩa thirikari thondekagwo na nĩ njũĩ ona sacrifices iria cithiaga thĩinĩ wa andũ gwaka kĩama. No nĩ tũikarire haha mũthenya ũrĩa Mwai Kĩbakĩ akuire, I had the privilege to sit here na tũkĩgeria kũrevisit maũndũ marĩa matũmire mũthuri ũcio. Nĩ ndaigua ateti aya makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ na covid, nĩ kwarĩ na handshake yokire 20 angake, koguo miaka 2 miaka 3 nĩ yora, koguo mũndũ aratara hathara atĩ bũrũri nĩ wate beba miaka 3. Bũrũri ũyũ hĩndĩ ya Kĩbakĩ wate bebete mwaka ũmwe ĩrĩ. In fact hĩndĩ ĩrĩa Moi arutire wĩra ngwĩciria nĩ the first 5 years. Ĩno ĩngĩ yothe bũrũri warĩ on a free fall.
riu tiga uguo maraugaga gutire company gutire corporation onemwe maundu mothe ni magwite hindi ya Moi ndugikiuga ati riu no compare hindi ya Uhuru aroire thirikari na hindi ya Moi ari ndungita compare no kibakiriria okire ni tuonire meritocracy metha-ini akigirira athuri na atumia metha-ini tiarata no ni andu mena hakiri cia guteithia andu na andu mena uigiririki tondu uigiririki ni kindu kia bata muno reke ngwire na kindu kiria kiratuma ona wone andu ingi muno makirira ni undu wa thirikari ino utingituika ati horo wa Kenya mathina maria matuthiragia muno ni horo wa corruption na mbeca cia Akenya kura no gucoka gutuike atiriri atu riria mena mathina muno ri andu riria mena macira manene muno marari na thitango igoti-ini ri ici ri nio maikarire haha nio magutongoria bururi uyu witu wa Kenya fine o mundu ena right ya riri ya gutuika we innocent nginya riri ugagi kihoro no ni atiriri hari woni-ini wa andu ri ni lesson iri kumuranengera andu ni lesson iri kumuronia andu atia uhoro wa commitment to fighting corruption. What happened to riri gweterera basi due process yari kigwikika ri gioke basi tutene wira nawe nigetha riri we send the right messages kuri andu tondu tha ici ri muici wa nguku ni akweyoherwo kana ona muici wa snatch thimu guku barabara-ini no we kuirwo kuiya mabilioni ma mbeca ukugirwo uruka karira ha Central Bank we niwe deputy governor wa guku Central Bank ni walitwiraga uria monetary policies iria tuguthondeka wera andu atia woni andu atia andu aria marihaga tax mendete tondu gutuikaga nigetha government hote ku raise tax ona mawatho matingihota ta goodwill of the people nigetha mundu igwa tiriri ndaigirira igoti ria kwa haha ni thirikari trustete ate mbeca icio itikura na ni trustete thirikari yote ni kota kuhuthira mbeca icio na njira iria yagirire no riu ri andu uguo tiguo marauga njira riria wiriga kuigua munene wa bururi kana andu aria me thirikari ya Kenya kwanza makiaria uhoro wa corruption makirite ki uhoro wa corruption gutire mundu uraria uhoro wa corruption hey ndeke mwenjikiri na ndirakena muno ni conversation ino tondu o niguo ona tukira ginya SMS ire iroka haha o niguo mukenya areciria mukenya ni areyuria ciuria ndikiru muno na nikio twina atongoria thiini wa studio na no turiurania atiriri tugwikinya ha mheshimiwa Jane tuge na ni ndakira tondu nyu mukire thirikari igatuika no aria moyaine na irathi no ikometie hia no aria moyaine na inyu ni nyumwe thirikari ni mugutwira o ni maka ni atia kurathi na mbere kana aria maraheo mawira maya ari ha na ho atia CSs no turi ari uhoro wao ministry mwe ukona CSs manegerwa ya tatu guku mugwanja guku angaigana hana wira uyu urarutika atia na ndwa yothe otukiugaga economy itu ndikarite wega tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University oya kalamu na karatathi ukorwo ukiandika maria turaria haha tondu maya nomo mangituteithia nituko tukirora uria kuhana kundu gutiganite thiini wa Nairobi nituko tukirora ni nderwo kundu kumwe na kumwe already ni majetie kumira no undu uria ureyonania makiria ni ati andu aingi matina thima wira andu aingi matina thima wira o ni kuga atia kuri economy itu iria already ni hore ku muno tuikiria soke kaida atari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri rucini ruru tuna mheshimiwa Jane Kagiri kuma kuria Laikipia mheshimiwa Jerry Maina kuma kuria Kirinyaga na twina muthoni uko nake mutaramu uhigire muno maundu megie uteti na utongoria mheshimiwa Jane tumaha tumaha muthoni kuga Raila nowe ungikorwo opposition leader na ndimuteithie ndimwire tugo tugire ni kiuria giakwa kiuma Raila dangikorwo mheshimiwa Raila Odinga dangikorwo aikarire thire na his excellency Uhuru besha shikiura kahinda kau hindi o ndaragia no kahinda-ini gaka ni arenda guka gutwira mieri 6 kuri besha ciurite kana uria mibango ya thirikari agirwo gukorwo iri koguo tukuga o uria agiagirwo gukorwo akiaria kahinda kau niguo agirwo gukorwo agitwira kahinda gaka ati ni maundu mariku ekire hindi yo
ona uria thirikari yahitanaga atwirage A ni ndaugire bei ya mutu no mwaka ikurukio B ni ndaugire andu no mwaka matwarwo magoti-ini mundu wiyete mbeca cia thirikari atwire C ni ndaugire mabarabara makwo na maundu maria mangi mathii na mbere gwikwo no ndangikorwo umuthi ni rio arokira gutwira maundu maria magirirwo gwikwo riria agirirwo gukorwo akira thirikari yo ya His Excellency Uhuru Kenyatta tuthiete na mbere no wega ngagweta ngauga ati muthenya wa muthi ni tugo horo wa maandamano macio na ndirahoya gwikinya utuku tondu no turi atalam a besha no ria kiria maundu megie besha mathiaga kwa ini ndi turamahoya matuikarie thi matwire ni besha cigana twateta bururi muthenya wa muthi getha mundu akihingura kanwa kuga ni kuri besha cirora bururi-ini na uria endete bururi wa Kenya onake ni ambe atwire na wendi ucio munene ri niki aretikira bururi wa Kenya turirwo umuthi ukuri kindu gitagwo investor confidence ati kwi mundu reciragia guka kuhingura kiganda Kenya twamacokia makinya matatu kana 10 thutha ati mundu wa gwiciria Ethiopia ecirie Rwanda ecirie kuria kungi tondu Kenya ni aramenya no hingure kiganda giakwa wiki ino ingi kugie na bara ngenda kuririkania mheshimiwa Raila Odinga mweri wa mugwanja mwaka uria urathirire njui andu ahuri biashara uria mamakaga ni kiundu giki gia thirikari gia siasa ni mametire all the presidential candidates mariana na makimahoya masign pledge ya kuga ati ni magetikira githurano ria gigathie maerirwo maige thayo before the election githurano gigithie na mbere na nginya thutha wa githurano kiu umuthi ungenda kuria mheshimiwa Raila Odinga ni kuriganirwo ariganirwo ati ni asignire pledge yo kuri ahuria biashara Kenya no ati ni akurora biashara cio cithie na mbere na citigathukio ni mundu umuthi uri biashara cihingite tauni andu matinathie mawira ngenda kuga maundu macio ni mona ithwe tura challenge mundu ta mheshimiwa Raila Odinga onake atucokeria twire ukiendaga bururi uyu urawenda ukirora bururi witu gicoka thutha no nie ngakena tondu umuthi uyu nirio tukumenya o democracy ria muthoni akugaga reke tumimenye umuthi ati mundu ni agutuonia okorwo ni wendete bururi uyu ri uretikira bururi witu thuke niki ikunyambe jokerie muthoni ni ndu ahota kurehe kaundu kangiara twende kwaria tena kagiri juge thina munene wa democracy ni gwiciria ati thirikari ifunctionaga kana cirutaga wira na gugatherema kwina opposition na njuge no urore ta kundu ta Bahrain kundu ta Bahrain ni kingdom na makorago na king na ngwire ku dora ona ithi gukira currency ria mahuthagira ku koguo gakora ati guku ni kundu matari mathurana mati uhoro wa ithurano guku ni kundu ona matari maiguo uhoro wa ati ni turathi guthura munene wa bururi na njire muthoni atiriri tutirauga ati Raila Odinga no nginya akorwo opposition getha gukorwo na ki gukorwo na maendeleo no democracy guka gukora mwari candidates atano koguo aciangi aria marahotirwo ri any of them no ekiatia no atuike opposition na opposition ikoragwo ho ni undu wa checks and balances getha okorwo thirikari ni irathie mugaruri mundu ucio agoka kauga aca ni tureka atia ni turahitia kana turathie uru no uririkane ati tutingikoro turathie kana turaririria maundu marathuka ni undu ithue tutirateithika ndingikoro ati thaicinie maundu maria marathie na mbere Kirinyaga hindi iria matarani affect kana hindi iria ndi handu ndiraria kana ndirakenererwo nani ndiramaririria no nginya ndimariria angikoro ndi genuine about interest ya andu ma Kirinyaga na njuge atiriri thirikari mai gutire hindi ungithie ucagure andu uramenya mangiuka gu sabotage wira uria urenda kurutira Kenya gutire hindi William Samoei Ruto angirathire oe andu aramenya matinge support agenda yake matiretikia agenda yake onani andu aria me wabici gwakwa ni andu mamenyire manifesto yakwa ni eno ndirenda ku deliver andu ma Kenya within 5 years no gwire Mike ungigeria kurehe andu mego sabotage gutiri undu ungihota gwika within that time frame na njuge atiriri andu aya turauga matire qualified niki ni undu mebona siasa ni undu makoretwo in politics andu acio githe gutirare na shortlist Mike githe gutia na requirements iria ciarorago tiguo na tutigatuire mundu cira in public opinion na tutikauge ate ithue ni ithue tugaga SO standard kiria ni ithue tugaga okoro ni mahitia no ni ndengethima mahitia no we undongethima mahitia tutikire tuge atiriri andu aya ni athomu mena qualifications gutire mundu convicted gutire mundu ate ari aroho na turamenya ate in the last government okoro gwe kindu kiari very clear ni kindu twetaga politicization ya process ya judiciary no akoraga ati andu mararehero macira na nginya andu aria maraithirikari no makwire with absolute certainty ati ni wakoraga mundu arasukumo ni ndu ni araonekana ati ni arathi na William Samoei Ruto kwari na tangatanga kwari na kieleweke ndaririkana former woman rep wakwa Wangui Wangirisi arutiro gitini giake wopa
ni undu nionekanaga na William Samoei Ruto koguo reku tutige kuhenania eno ni thirikari ni tuwe mundu power-ini uria maiguaga kana uria monaga ni megwika maundu ndirikanie nginya ni mo macenjagia mawatho bunge ndarikana mekire amendments to the Elections Act very late na nginya make destabilize IEBC no uria mavangite mivango ya gwika githurano magika mawatho macio matiamenyaga ati mawatho macio ni magoka meke atia mamahure ni tukwenda twicirie ta atongoria na andu aria me Kenya ino twicirie tuthondeke maundu for posterity kana for years and years to come tutigathondeke ati mawatho kana twicirie turena ku create a system hindi ria mundu ara benefit hindi yo Raila Odinga ari handshake ni ri ndanegenaga ni undu we nekaga atia ni ahotaga kuria no thaici ni areka atia ni aranegena Mheshimiwa Njeri kurerekana thirikari ino ikuo ina kamwene na toguo wika ugakora ruriri rumwe niruo rutugiretio ite-ini inywe ni nyumwe thirikari-ini uma kana uma wohoro kana uma wa ukoro uhoro wiho kana nduriho ni uriku uria ningikwira ni atiriri thirikari ya William Samoei Ruto andu aria maracaguro ite-ini ici cia appointed positions ni andu maramenya agenda yake na andu aria maretikia agenda yake na ni njui ono ngithoma maritwa ni undu no tondu no muhaka twarie tondu uyu ni bururi ndo etikiama no ona utuka turarirwo ni shareholders Mwenda kumenya riri criteria yo ya kuga atiriri andu moe umane atiriri okoro ni ora believe agenda ya William Samoei Ruto okoro ni ukuhota kumideliver okoro we qualified no wone either wetago uko kana wetago Kamau kana wetago Kangethe kana wetago Kiprop kana wetago thirikari itiracagura on a tribal basis no nginya ndungioka ati uheo appointed position na nduretekia agenda ya ku deliver na the plan iria twinayo turenda ku deliver Kenyans in the 5 years ni undu ariri we ungithie mugunda ri wage guthie na icembe ri uthie na ndo na weto kurima ri no uhote kurima no uhote tondu riri mukurima reke nguri atiriri mundu wi Kasarani na ku thiini ri tondu no wanjira atiriri ni wauga horo wa criteria ngi itaramenya criteria ori Public Service Commission tondu niyo turahenio ni wera recruit ri criteria ya kuga we ni oi uhoro wa Ruto na ni oi aga hustler movement ni roiga ati ari Public Service Commission tondu ni wereka recruitment ri criteria yo eha mundu wa Kasarani we kure Kasarani wa supportire movement yo ri na ena degree ri ni mundu qualified ri ena chance iriku na ndreda ukuria tiriri kari coincident ehana atia ati recruitment gekwo fairly no ikigutwo kumira oguo ri ni arata amwe no mwe ukirora list ni yo ri ikaire ona andu kabira fulani ri nio me the most strategic places ndreda kuria ati kari coincidence ihana atia nigetha andu tugire twirane wana andu matige kuhenania kari coincidence ihana atia Mheshimiwa Jane inywe ni murona kana ni mureyuria ciuria kuringana na uria mawira maraheana ni ngwikara ngiamba kumucokia makinya matatu thutha ngacokio haria ngwenda kwambiriria wa mbere muthoni ni agwetire uhoro wa andu matagirwo korwo mawira-ini andu mari na mashira na matiragirwo korwo makiheo wira ni thirikari ino ngenda kuga na ni nyenda kwaria na facts nginya maundu-ini makwa ni ngenda kuga ta rutanie ndiratura wira-ini thirikari na ndirikanaga ndathie hari andu a Laikipia manjirie Jini ni tukwendete na no mwaka uke mwena wa Kenya Kwanza na ngibanga na ngithie mwena wa Kenya Kwanza no ndirikanaga ndarikia kuruga ni ndahurirwo thimu ni mwena wa thirikari ire ariho na makinjira Jini gite kiu ndukona na ni tugukuonia uria tugukuonia na mathina makwa makiambiriria hindi yo o enyewe makihurira na makinjira oguo thutha ucio ri ngirora Citizen TV ni mekirite na makiandika Jane Kagiri did not resign on time moyo o wega ni na muthoni uyu na mutumia ungi witao Kagogo muthenya wa mwisho witu wa kuruta wira twahibanirie na tukirana all the best tukiumira tugithie gwika campaign I resigned on time umuthi uyu ndi muthure kuhetukira uhoti wa Ngai ndi muthure mama county wa Laikipia muthoni nguria kiuria tondu thirikari ni ugite ndi resigned on time ri umuthi ndiagirwo ko ndi mama county kuri maundu maingi thirikari yo igagirira andu maundu ma maheni no de etekera ndumire yakwa koguo ri no tugukora na ni ndoraga andu acio ngona okorwo ni ndagereire ri na ngwire njenga ni ndiraria from personal experience ri ngeuria aria ngiri ona ndigithe ndikimahe benefit of doubt ati ona no gukorwo no gukorwo makorirwo maigireirwo maundu in fact umuthe heaga IBC gitio muno tondu matindikirwo magitindikwo okiria majurie do you have your letter of resignation I have it na ngime present makihitukia koguo ngenda kuga andu aingi muno mahetwo wira thirikani nino ona ni maithori marahurwo tondu magereirio maundu maingi moru muno
tondu wa gukorwo mwena uria mari na ngetikia wera democracy na mundu niagirwo gwitikirio ende mwena uria kuhota kwenda undu ungi ndingenda kugweta ni in regards to kiria ni twogo horo wa andu amarahirwo mawira tariwo ko ni CAS acio nie ngetikia tariwo na ndingioya gitigiki kia Mama County ndi kuri mibango ria ndari nayo ya Laikipia na ni gukinyaga handu ukaroroko na udeciragia wira uyu ni muhuthu na ti muhuthu ria ndeciragia ukamenya ni gubatara kuongerera workforce ngetikia His Excellency the President ari na short term ciake medium term plans and long term gacokeria mwena wa Muthoni ngatho muno tondu you are doing a very very good job as the opposition na ni ngahoya mutikende handshake please reke tutikaranirie wethi na mbere na opposition gethetindike thirikari itu irute wira uria kwagirire tondu taru ngirora ndoraga taru long term plan itu ya Kenya Kwanza yari within 18 to 36 months president akorwa launchite affordable housing project umuthi uyu na mieri itandatu ri alaunchite 36,000 units iria cirahe hakuye a Kenya 43,000 mawira ngamenya ni uria turatindikwo ri ni turathie na mbere kwirutaniria uria tungiruta wira ngenda kuga ona CAS aya marekirirwo ngetikia munene wa bururi ni kuononete wira uyu no mwaka urike na ihenya na no mwaka urutwo na ihenya uria wagirire o uria His Excellency Rigathi Gachagua rataririe andu a matiekiritwo getha maikare thi na ngetikia ni andu mena contract koguo nao ni maramenya performance yao ni irarorwo within mwaka umwe kana iri ni magukorwo makimenyeka kana maguikara hau kana ni kurutwo makurutwo kana gucenjio no nie ngetikia ino ti thirikari ya guthie toro andu wira ni makuruta na ngamenya tigani tondu twina opposition nene meri itandatu Muthoni ti meri ya kujudge mundu kana ni arutite wira kana ndarutite ona ithuĩ tukuaga ciana tucikuaga meri kenda tukamenya kana ni gaciarwo na ni kana kega umuthi uyu turera thirikari meri itandatu ikorwo icinjitie gutiri kundu kuri kwarutika wira ucio he handu na nweka ega tondu ni ukoretwo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ wakĩonire ũrĩa ũhonire he Mheshimiwa Orengo governor James Orengo he mũthenya ũmũkĩrire mbunge akiuga the government it's its own na we nĩ ũkanyuĩrĩire warĩ thirikari-inĩ ĩyo na ũkĩona kancĩra karĩa wagererio mwena ũma wohoro tondu no ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa UDA rauga ciama cikunjwo mutuike kiama kimwe o to uria nao kancĩra karia kagereirio ni Jubilee mwina uma wohoro ati thirikari will never eat its own inywe mweho twanjiririe na Mheshimiwa wa mbere njuge gwiciria uguo Orengo ugire ona uri uthaici ni monire ni undu ni mo mathondekaga mawatho mageciria ni mekoya thirikari kana magitariria makihariria koya thirikari na njuge that is a factual statement ni undu ni ukoraga most of the time andu ni mareciria ni undu we handle in this position ni urenda go support kana maundu maria mangihota gwika atia gugutaithia no ukaremo gwiciria atiriri maundu macio rucio ri we ungigakorwo mwena uri ungiri ni magakuruma kana mageka atia Muthoni ni akire wega auga ati kwina borithi na borithi matire hau mahure ya Kenya borithi matire hau morage mundu kana matihie mundu borithi me hau getha magitire right cia andu aria a Kenya aria ona omena right ya gweka atia ya guthie street ya kuruta mawira mao no a Kenya aria marenda guthie street ni meguthie na meke atia na manegene no marikane matigeke atia matikahutie kindu kiene na njuge thirikari ya William Samoei Ruto uhoro wa ciama gukunjo ni uhoro urekago kindu dengeta testing the waters na ngwiciria ni tonete nginya conversation iria tukoretwo nayo na nie ni njeteketie okorwo gwi kindu kingitaithia gukuria democracy itu ni gukorwo na ciama ngurani na okorwo gwi kindu bado kingitaithia ni gukorwo na ciama ciria cirathie for a long period of time ungirora democracy ya America ciama iria ikoragwo main ni ciama icio igiri ni Republican na Democratic Party na ciama icio cinformago ni ideology cia mundu ati ungikorwo we left ndungikorwo uga support maundu ma right wing no ungikorwo we left wing ndungikorwo ra support maundu make ma mwena uri ungi no ugakora ciama citu guku bururi uyu witu ciukaga ni ta baadhi ya gutwara haria ukauma ugathie na mbere na maisha baadhi oyo ri igathie mbere ikahako yuma rangi wa yero ikahako rangi wa ki wa ngirini yuma rendi ikahako rangi ungi koguo ni tukwenda tweciria uria tungikuria ciama citu na ngweciria vision ya William Samoei Ruto irari ya kuona uri angiaka kiama
kingikoro diverse na strong at the same time. Ati nikirakoro ki Korea Coastal Region kina huge following, ki Korea Nyanza Region kina huge following, ki Korea Rift Valley kina huge following, ki Korea Central Region kina huge following. No ririkane William Samoei Ruto hindiria aingirire gwetia giti gia president nikuo kwakorirwo kindu twetaga a different analogy ya uria maundu maroragwo tene andu mavutaga na tribal basis. Urikane William Samoei Ruto ungiuka kuria Kirinyaga ona ngweciria Ruto ni augagiririo nginya gutukira ithuo tuciarirwo kuu. Koguo ni mundu arehire a different perspective ya uria twiciragia, ni mundu ahotire kwendia the hustler movement. Ukora riu kwina class difference andu mareciria ku vote in regard to the class. Okorono ko kwina status quo na kwina andu aria maraigwa me hustlers na kwina andu aria maraigwa ni makoreto makihinyirio ni thirikari. Koguo iyo ni vision ya William Samoei Ruto kwaka ciama iria ira informal ni ideology. Ideology yaku ni iriku ni bottom up economic model iria reciria uhoro ria tukuruta tukweheria barriers to trade hahathe iria reciria ria tugu support SMEs getha tukurie economy kuma hahathe kwambatira iguru kana ni iria ireciria uria tukuya resources kuma guku iguru iria twetaga trickle down. Koguo that was the perspective ya William Samoei Ruto. Na gweciria haria tukinyete thaici tutire turakinyaniria gukorwo ati ni turahota gukorwo twina kiama kirathie even for 50 years na tugakorwo ni kiama strong, kiama powerful, kira informal ideologies na tiate ni mugikuyu kana mukarenjini kana mundu akaviro urionge urauga kiama giki ni giake. Na ciama icio nicio turenda tukurie na ni vision ya William Samoei Ruto na ni njowe ati ni tukukorwo na conversations ciama ciothe iria ciari Kenya kwanza na ni njowe William Samoei Ruto ni mundu atiite right to expression na right to different school of thought. Koguo andu aria mekuigua tutikwenda guthie njira iyo ni njui ni tugukorwo tukiaraniria getha tuone njira ria tuguthie. Reke njuge atiriri Njenga he maundu meri ngwenda kuga. Uhoro wa mbere ni kuga atiriri ni maheni matheri kuga ati 50 CSs ri ati ni tondu wira ni muingi ati koguo ni tukwenda boko maingi ni maheni. I've been in government na njui thirikari utaga wira ona CSs aria marari ho no makwire ona kuri matarari ofisi na kuri matarathiaga ofisi koguo level ya CSs kwagirwo ne taigana uguo tondu ni mukoretwo mwe thirikari-ini aria aiganu ati anio aiganu assistant ministers ona from experience ri no tuge atiriri ministry you know the best practice in governance ni kuga atiriri turari na assistant minister umwe kana CS umwe no ni turonire gaps ici na ici na ici koguo ri ni tureciria atiriri wira ucio ndungirutwo ni mundu umwe ukwenda andu mugwanja kana andu atano ta mitugo turonire no ni kuga atiriri haria turi ina wa economy ri itondu riri rithabu ri no ri rariho metha-ini tukerwa atiriri gutire na mbeca aiko gutire na mbeca ri what can we do? Austerity measures na austerity measures ri ni ku reduce fat cuts acio yete mundu oka ofisi matha meri ena ngari ena bodyguard ena trip ya guthie ngambo ena pure wastage na judicial indiscipline ni indiscipline fio na ni kwenda gwitwo na nikio turuga atiriri thirikari ya William Samoei Ruto no muhaka ikorwo na opposition very strong tondu twathaka tuthiete tukingiraga into dictatorship tuguthie tuingire uguo into dictatorship na nitugakinya handu andu mage ni atia makuhota kwiyaririria reke gwire atiriri mitugo ya William Samoei Ruto ni wekaine agikorwo tha ici ni guturaria ati andu mabati gukorwo magikara thi magiciria uria mekuoya uchumi uria makwaraniria megwika atia ni kiama ra strengthen tha ici ni mikutano ya kiama uria meguthondeka kiama strong ni tha cigana ici andu marathondeka kiama ni tondu yo niyo mitugo yake aingira ofisi uguo ndari ndungi ekire ona hindi wengi ambirie campaigns from the get go niguo ambirie gwika campaigns tondu we thina wake ni uhoro wa position akuona gitikiriko tha ici ri andu mabati gukorwo nio makiri thirikari andu mabati gukorwo magiciria atiriri as we are speaking now gutire gwakorwo na a percentage nene ya ciana cie mucie toria kwina ciana cie mucie tha ici junior secondary school ngiri 15 iria mberanire ono mothe how many months down the line gutire na ciringi cukuru no macio timo maundu maria mabata muno ri ni ura tuguthondeka kiama kinene muno ni tondu no mwashimwa Jane ni aruta kiria kiega muno ugatiriri no meri tandatu ati no meri tandatu na aruta na gucokero ringi njuge ni meri tandatu ni mukuwa 9 months ni gonde ugatiriri no na 9 months ino tondu ndanagikua 9 months ino ni gukwira atiriri ni ugakinyia tutam
kuringana na mathina maria kuma mweri wa mbere kuringana na mathina na karugendo karia guthii into this pregnancy day no gukwira atiriri ni ugakinyanira 9 months icio turerwo tabia ici turona ri nicio ciratuma twihofie atiriri gutire kindu kingi twetereire haria mbere tondu mitugo ni ironekana ya atiriri riria wari na ihinda ria kwandika andu mawaziri ri ni tuonire niki watuheire wetire kama shemanio ka go teaching uguo murata ukawe murata ukaha nginya andu tuwe ati nginya muru certificate ciake cia form 4 ni questionable uka tuikare ha tuthondeke thirikari uhoro ucio ti muiganu kuma hau ni mishemanio itari ucio niguo ira turona kirutika kuma hau ri ni judicial indiscipline ati budget yaku ya state house ona andu marathikaga magakuria atiriri ni gwagitukiria ati aga bani ya rutwo state house ye aga kababa anga ina raithi kuri maundu mangi turakena tondu ri budget ya state house ri ithire yakinya mabilioni maigana judicial indiscipline o rire turathi na gukunja tukera andu atiriri inyue tererai no mieri 6 turi inyue murarega gweterera niki uragire kuruta wira na budget iyo urakorire niki we yaku ri iraga gweterera iraga kuga atiriri no ketweterere ithuothe no andu aria ngiri matireterera mitugo yo ngiri ya kwandika 50 CSS ri it is judicial indiscipline ona kabangira kiandikira aria manakiriho 27 kana 30 tuge atiriri tukionera uchumi uguthiire ni tugageka atia ni tugakiongerera no andu matingihota gukira andu marero atirire etererai ciana cie micii as we speak ciana cie micii tondu mbeca citire macukuru no mieri 6 ino tu tuhe time ukiaria riria waragi iguru wa ngari ri waturire atia unfulfilled promises ni cio ratuma cione igichochera wa Kenya guthie street inde tondu iguru wa ngari uga atiriri nikieka Biblia chini giriki uguo kwa Biblia ta handu mundu oe aguthia hinya switch uguo maisha mandu makorori nikitugwatira atiriri lies maheni niki tutukite andu akuheni andu wigiririki wiha mundu mutongoria ni mundu wa his word uria wauga umuthi wita mutongoria niguo ona wokirio rucio tha thici tukuri ukauga na riria ugacenjia meciria mitugo miega nigukira kwira andu atiriri ni ndaugite o no ni tondu wa kina ri jitikiriai no uhoro wa deputy president uronire agitwira atiriri ati tuoherei ni tondu turandikiria andu 50 ni tondu wa no inyue ni nyue athure na ni gutinda ngicokera hau muno tondu ni nyue muthuritwo na kura andu magokera rucini magathie makamoikiria kura kiuria giakwa ni atiriri mu Kenya ringi ni akoragwo na expectations kana muhoko munene muno na inyue ugakiria njano tondu mu Kenya gugikia rucini ruru rungi after guikirie kura ono hitukite wina kaundu guthia gwika kakumwikira mwenye auga riu ni turakuikirie kura ni urahingire icio ru turatwariria expectations ya mu Kenya ikoragwo ihana ate niguo ona tukirora haria thirikari iri na haria president ari tugeciriria mu Kenya na expectations ya kisiguru makeni kana mwihoko wao ni ngucokia kiu no itanacokia reke nyambe njuge undu muthoni uga ni agweta uhoro wa kiama kia UDA na Gachari ni gacokirie wega kauga ati kiria Mheshimiwa William Ruto arageria gwika ni guthondeka kiama United na kiama gia bururi mugima no wega kuririkania muthoni the president and the party are two separate people na gutuika ati Mheshimiwa William Ruto ni atwikire president ti kuga kiama kia UDA ni giathira giki kiama turageria gugiaka getha githie into the future na gitwika kiama kiu gia miaka 50 genda kuga atia ni turerekera gwika grassroots elections president witu getha hingie kiria abangire bururi ni turabatara unity of purpose koguo no muhaka tuthie tugicokanagiriria andu aitu uria kiama gitu guthie na mbere gutwika kunenehana nginya kwagira ngakienda kuga maundu maria urona kiama gigika muthoni please tiga kuona president tondu president ni candidate wa UDA not oriona ni the candidate wa kiria wa UDA koguo ndingiuga kiria UDA reka wabici ni mambe matige gwika koguo reke twitikire kiama gitu ndigiguthie na mbere na no muhaka gikure tondu tugire giki ni kiama turenda giteithie gutwarithia bururi mbere undu wigie expectations cia andu aitu aria matuthuraga nie na ndauga ni ndari na msiba wakwa ni ndirokire kumenya gutire andu maelewaga mundu tandu aya matuthuraga tondu ndakwira jenga ira ndirio ndirathirukire laikipia ngiraga andu ambiriria ikuhurira thimu tondu andu andi manyitaga na ni mona maundu maria mathiaga na mbere ona ni maraelewa maundu maria mahotete gwikika ndirigwa tukiuga ati ni twathire tukiranagira andu maundu maingi iguru wa ngari na ngetikia president athiete agikiraga tiki o maundu maria eranire undu wa mbere akiuga jaji ni makwihitithio
Gacheri ni wakiri majaji ni mahĩtithirio kana matiahĩtithirio ni mehĩtithirio akiuga thigari kuringana na ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩngĩ nayo mbere munene wa thigari no mwaka angĩathire approverwo budget ya thigari getha ahote gwĩka maũndũ marĩa gwĩka akiuga akumahe independence ati nĩo marikoragwo accounting officer ũmũthĩ nĩkĩo ũrakora Inspector General of Police no ahote kwaria with authority akimenya gũtirĩ mũndũ arĩthiĩ gũthaitha amũhe mbeca maũndũ maingĩ fertilizer tukiuga bei nĩ kũgwa ũmũthĩ weekend ĩno ngĩthiũrũka Laikipia andũ maranjĩra jeni rĩu nĩ tũkũhanda rehe fertilizer kuma wiki ĩno ĩngĩ na nĩ maramenya nĩ nginyu na nĩ gũka kũrĩo koguo niĩ ngauga tũngĩrora maũndũ marĩa thirikari eranire tukiuga affordable housing ndamũra rĩu already nĩ launched 36,000 units na icio nĩ cirahe hakuhĩ Akenya 43,000 mawĩra twathiĩ tũikũrũkĩte ũguo tũkarora arimũ tukiuga nĩ tũkwandĩka arimũ ngiri 30 nĩ marandĩkirwo mũthoni onauga thengio tondũ nĩ ũkĩendete gĩthomo arimũ marĩ cukuru ngakiuga ona ciana ici citathiĩte cukuru no tũgũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra na kũhingia atĩ maũndũ marĩa mothe tweranĩire nĩ magwĩkwo no ngauga mĩeri ĩtandatũ rekei tũthiĩ na mbere kũheana time na ngetĩkia nginya mũikia wa kura nĩ arona ũrĩa bũrũri ũhana ona nĩkĩo ũrakora andũ makiuga kĩrĩa mũrageririe mũtu rĩu nĩ gwagwĩte at least tũtiragũra ciringi 200 koguo ngetĩkia no tũrakinyũkia ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ no magũthiĩ makĩagagĩra he ndagĩka ĩmwe njikĩrie nĩ ndereti njega mũno ndereti iratũma ona amwe anene a bũrũri ũyũ maingĩre kũrĩa kawaru asanti sana mheshimiwa ndona message yaku ngatho nyingĩ mũno nĩ ngũkorwo ngĩmathomera twambe tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ tũtigagwo o tũkĩmũrĩka mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kũmwe kwa Nairobi ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ ndĩrona kũmwe Kevin ũngĩtwe kũu nĩ kĩvĩra nakuo makoretwo na ndengeranio na maabithaa a borithi nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ona Wawerũ wa Nyambura nake atwĩre nĩ atĩa arona nĩ njũĩ no tũrĩcarania na mũndũ ũgwĩtwo Njenga Wambui nake atwĩre nĩ atĩa kũhana kũrĩa arĩ no kũu nĩ mwena wa kĩvĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩvĩra kũrĩa nakuo maabithaa borithi mwena ũyũ ũngĩ nakuo nĩ mwena ũrĩa wa Thingira wa Iregi o ta ũrĩa ngũkuonetie Kikwete Road na hau twamuonia hanini nao nĩ aruna itũ mwena ũrĩa ũngĩ Thingira wa Iregi naguo nĩguo kũhana kũu gũtirĩ na maandamano na nini hatirĩ andũ makoretwo magĩthiĩ mĩena ĩyo no tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrehera ũrĩa kũhana nona Shimon mũrona kĩvĩra definitely economy yao nĩ yamba yarũgama mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhingũra hau ũrona tarũ hau ũrona gũtuĩka nĩ agũthiĩ wĩra koguo ũguo nĩguo kũhana maũndũ maingĩ mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩmũreherera na tũgũkorwo tũkĩmuonia ũrĩa gũikarĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte Wawerũ wa Nyambura nĩ tũkwaranĩria nake mũndũ ũgwĩtwo Njenga Wambui nĩ tũkwaranĩria nake nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro handũ hothe bũrũri ũyũ warũma kũndũ guothe kwana ta kũngĩgĩa na maandamano macio no tũgũkorwo tũgĩcarania ona atongoria a Azimio arĩa magĩtĩtie maandamano maya tũkorwo nakuo tũkĩigua mwena ũcio naguo nĩ CBD nĩguo gũikarĩte kũu nakuo nĩ harĩa igoti-inĩ harĩa mwena wa Supreme na High Court nĩguo kũhana mwena ũcio wa CBD ũguo nĩguo gũikarĩte kũu nĩ ndĩrerwo no ndogo ya kũruta maithori tear gas nĩ ikangĩtio kidogo mwena ũcio no gwa kahinda gaka gũtirĩ maũndũ manene mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere tiga o arĩa mageririe kũingĩra thĩinĩ wa maandamano macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ macio nĩmo marathiĩ na mbere ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Nairobi
no nä tå korwo tå kä aranä na andä kä aitå a mohoro Mheshimiwa nona å må thä ndigwä ciria he biacara ä ngä rutä ka ona niä mwenyewe gå tirä hingo ingä å kä ririe ciana gå thiä thukuru kwä na maå ndå ta maya na andå aingä må no nä ndona makä å ria njenga twä re å rä a tå gwä ka tuoni uria twire uria tugwika tondu amwe itu ni turenda gucokia ciana thukuru atirire reke imwe tukaragia tuga riu Kenyans makiaria ri ni maragia na ungirora kati ya Kenya, Uganda na Tanzania Akenya ni meragwo ni twiragwo tondu na tugithia nturi aratana kuja ukona andu na kuja magituonera ta wiru. I don't know what to say it but the envious ni uria democracy itu uria tuhotaga ithu gukira kwiyaririria na waroro bururi ta Uganda ukona ni andu ahame muno na nikio maundu mao mathiete magithiaga uguo gakora mena mutongoria umwe miaka mingi ni tondu ni mahinyiririo na o maundu mayo rona andu makera tari muthako atongoria bururi makegwatira mahinya ginya kundu ati kwina mubango ati tawo muthi ni gubange maandamano ugakora ati internet ni horirio ni switchirwo off andu matingihota kwaraniria ugakora ati anene ao aria marenda gutongoria maandamano macio ni mekirirwo under house arrest na mutire na avenues literally muthuri ta Kiza Besije ni athinirio muno thina muingi thina gutari mundu andu ingi matingihota kumiriria maundu ta macio na koguo ri ni njiraga Kenya atiriri ni tukenerei umuthi ni muthenya umwe hihi no uge biacara ni guthuka na ki no ni sacrifice igi iriko nene kuri kuruirira right na reke ngwire maundu matingihana o ta korwo ni tukinye handu haria ati andu mauga ni makwandamana ri andu no maihore streets ni andu ta milioni 5 mathi mauge uria marenda borithi maikarĩtio kũu no riu ri guku gwitu ri tutire twakinya hau ni mukigeria kururungana uguo borithi ni mokire ni mambirie kumucogotha na nikio thie tondu ndari student leader university borithi mangiuka mambie kumucogotha onawe wona ni hatu kana confrontation no ni ndiuragia atiriri no tukinye handu taria riri andu mangigwa mena uria marenda kuga tondu ta ici andu mena undu marenda kuga andu marenda kuga atiriri cost of living ri iguru ni tutige kuheo itumi cia kuga atiriri ati Raila ndaririe riria cost of living yari angako umuthi ni turuga cost of living iguru na ni twa promisirwo ati cost of living is going to come down uguo niguo turuga ni turuga atiriri tutikwenda CAS is 50 tutikwenda CAS is 50 tondu mbeca citu ciratumirwo na ni turamenya coffers ici no nyumuroka guturatirire gutire na mbeca na niki mureka mitugo teyo ngoro basi kwina mbeca cia kwandika andu tacio ingi uguo kwina mbeca cia gucokia ciana citu cukuru tigai gutwira mbeca cia ciana no mutuhe mieri 6 na maundu maria mangi andu riria mangiigwa ati no mende kwaria na thirikari yao ri hihi andu no marurungane andu milioni 1 mathie maneane petition yao kuria kungi ona no ndiririe situation teyo hatari interference teno gaborithi ni mahingite barabara andu ona nio macogothaga andu a opposition na njira ya Kenya ni twari guku hindi ya Moi tigani athuri ta Shikukuri Martin Shikuku na Mativare na ni tu muthuri ta Mativa uria akuire muthuri munyarire ni thirikari anyaririrwo niki ni tugetire ni tukenerei iriria democracy itu irakura ni tutigei gutwika andu gutara hathara tondu riria hathara iyo igoka ni ukaga mundu wa gukwariria ni ukaga mundu karugama nawe tondu tugatiriri kiratu kimwe na uria mwega ri we ni worakiria andu aria wekira we ngakianga ithu turi athondeke ithu turi arore andu aria matari arore ri mutireke marie mutireke ma exercise democratic processes hiao matware mateta mao na to guard jealously na ni jadara kugo tondu tungi slide kidogo into dictatorship slide hanini into dictatorship bururi witu wa Kenya no uthuku muno kiuria kiria kirorio ni atiriri muthuri ti Raila Odinga angiheo kanya ni president William Samoei Ruto erogioke twaranirie no athi na mbere na kwaria maundu maya no athi na mbere na gwika maundu maya na ngwiciria nikio turauga atiriri muthoni ndirakena ni arauga no nginya twarie na tima hindi iria ima yaku mani kurora maundu objectively ukarora kindu giki ni red kana ni yellow kana ni rangi uriku hindi iria Raila Odinga
ambĩrĩirie maandamano hĩndĩ ĩrĩa twanyoga tear gas kwĩciria kwarĩ na Monday kwarĩ na tear gas kwarĩ na tear gas Monday na Friday hĩndĩ ĩrĩa akenya manyuaga tear gas na hĩndĩ ĩrĩa etiro maranĩrie na Uhuru Muigai wa Kenyatta na magĩthondeka handshake akenya rĩ nĩ ma benefitire mundu ũrĩa wa harĩa thĩ rĩ bei ya maguta nĩ yaikũrũkire bei ya mũtu nĩ yaikũrũkire thaa ici ndĩrarora kĩvĩra ngona magĩikia mahiga tugaga andũ mena right ya picketing Mike no matirĩ na right ya gũikia kĩndũ kĩngĩgũtha mũndũ ũrĩa ũngĩ thaa ici biacara kĩvĩra nĩ hinge koguo mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ ũrĩa akoragwo na biacara kĩvĩra nĩwe areka atĩa nĩwe araumia mũndũ ũrĩa ekũrĩa CBD kana nyama kĩma kana kũrĩa kũngĩ kũhingĩtwo biacara mũndũ ũcio nĩwe araumia na mũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa thaa ici nĩ ũndũ no kũhanĩke nĩ ũndũ gũtirĩ anything that is impossible under the sun angĩkorwo William Samoei Ruto no maikare thĩ maranĩrie na Raila Odinga rĩ mũndũ ũcio rĩ thaa icio in the instant rĩ egũtaithĩka atĩa bei ya mũtu nĩ gũthiĩ thĩ bei ya maguta nĩ gũthiĩ thĩ ngwĩciria ta Kenya no nginya twĩtĩkĩre ona ithuĩ tũkũre kĩmeciria tũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩrwo nĩ mũndũ getha akinyĩrĩrie agenda yake na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratwĩciria genuinely na areciria ũhoro wa concerns cia Kenyans nĩ ũndũ maandamano ta maya to nginya gũkorwo atĩ kwĩna maandamano getha gũkorwo atĩ weũ nĩ ũracheck government thaa ici nĩ tuonaga nginya media ũrĩa shapeaga narrative na nginya conversation even on social media gũtingĩkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa biacara irahingo nĩrĩo tũrauga atĩ no rĩo tũngĩcheck government hĩndĩ ĩrĩa ciana itarathiĩ thukuru nĩrĩo tũrauga atĩ no rĩo tũngĩcheck government hĩndĩ ĩrĩa andũ marahinyĩrĩrĩka andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthũkũma mũthĩ nĩ ũndũ thaa ici bei ya mũtu githĩ twaugua nĩ yagũire kuma 230 to 170 na 170 bado njĩtĩkĩre no mbeca nyingĩ mũndũ thaa ici ena biacara yake ahingĩte nĩ ekũigua ruo rũcio rwa kũgũra mũtu nĩkĩ Raila Odinga ageka in the instant qualify maũndũ macio angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa we aingĩrire handshake nĩ gũkirakirire rĩ thaa ici rĩ nĩ tũkwenda tũmenye objective yake genuine objective nĩ ĩrĩkũ Muthoni nĩ njũĩ ndona ũkĩenda gũikia mũhũna hau niĩ ndĩroreire o TV na ngaririkana ira ndĩ tũraciraga na mbunge ya mwena wa Muthoni na maratwĩra o ũmũthĩ makumĩra through article 37 ĩrĩa metĩkĩrĩtie to demonstrate peacefully and unarmed niĩ ngamũria kĩrĩa mũrona TV-inĩ are those peaceful people are they unarmed tũgecokeria tũkauga aca Muthoni thigari ti gũcogotha ciracogotha andũ aya nĩ tuona nĩ andũ acio maramacogotha makĩmaikĩria mahiga na makĩgeria kũmaringa ngenda kuga atĩa niĩ njugire kĩrĩa agenda ĩmwe ya His Excellency William Ruto yarĩ to defend the constitution no mũthĩ nĩrĩo tũkwambĩrĩria ku defend that constitution tondũ ndaikara haha ndeyũria niĩ 2013 nĩ ndarũgamire na ngĩhotwo gĩtĩ kĩa woman rep Laikipia County ndirikana gĩthurano kĩanĩrĩirwo thaa igĩrĩ by the inya I congratulated my competitor na ngĩmwĩra I wish you well for the next 5 years na ngĩrĩkĩrĩria hau ũmũthĩ ũyũ ngarora ngeyũria gĩthurano gĩkĩ tũrarĩkirie IEBC atwĩrire mathũhũthĩrie bilioni 44 icio ti mbeca nini ona tũgerageragia kwaria ũhoro wa mbeca iria irahũthĩka ngenda kũria Mheshimiwa Raila Odinga ũmũthĩ aratwĩra mbeca icio nĩ maĩ cianyuire watho ũyũ witũ wa constitution nĩ ũtwĩrĩte wathiĩ gĩthurano gũgũikara ũũ ũngĩkorwo na cira wa gĩthurano ũthiĩ igoti-inĩ igoti rĩa cira rĩauga nĩ wahotwo wĩtĩkĩre maumĩrĩra ma igoti no thiĩ na mbere na maica niĩ ngenda kũria Mheshimiwa Raila Odinga ona akĩnegenaga na akiuga bũrũri no mwaka wagĩre the solution ya bũrũri witũ kwagĩra nĩ mĩtugo ĩno tũrona barabara nĩ kũnina bũrũri witũ nĩ biacara citũ kũhingwo nĩ ciana citũ kwaga gũthiĩ cukuru nĩ aciari aitũ gũikara mamakĩte makĩrigwo kana nĩ tũkũninĩrwo gũkũ niĩ ngoria kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa nĩ bũrũri twendete kana nĩ bũrũri twenda kũnina na tũririkane bũrũri ũyũ twa His Excellency William Ruto bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ciana ciaku njenga ciakwa cia mũthuri cia gaceri all our people nĩ mararĩo nĩ thĩna nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ koguo njuge kĩra Raila eciria ndeyũria nĩkĩ areka atĩrĩrĩ no njurie atĩrĩrĩ tũrĩ mũndũ ta Martin Shikuku kana ta mũndũ ta Matibari angĩũkĩra na thikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrario rĩ nĩ andũ rĩ niĩ reke njuge atĩrĩrĩ ndĩ mũteti onaniĩ na onaniĩ nĩ ndĩrarũgamĩte gĩtĩ gĩa Kasarani no niĩ ndiathire harĩ gĩthurano tondũ ciama
matua maria matuire kiama kiria ndarugamite nakio giatuire aria mari ho marugame na nitwakimenyire gwa githire no ni njuge atiriri tukinyite haha tukinyite ni tondu wa dialogues ta ici haha ni tukinyite haha ni undu wa dialogues ta ici tondu no ndirikanie President William Ruto githurano kiria giathuranirwo na memwena umwe na Raila Odinga hindira twarũire 2007 ri angikorwo kuna nitubatie ni gwitikia uria IBC yatwira na tugetikia kire muthenya ucio ri 2007 ni mwena uria president thaici ari William Ruto arire aregire githurano riki aregire githurano niki we mwenyewe ni tondu wa riri we know na turugire no mwaka tukerana ma ati ni tukoretwo na process tutiro turakinya kilele haria 100% tukoretwo already tugathiga tukiimprove tondu maregana macio mao ri nimo matukinyirie haria riri ona nitukwenda nginya turore katiba itu nigetha twikire maundu so ni gukoretwo kwina muthenya uyu ngikigeranio githurano ga 2013 ri gikereganwo gugithio igoti rigiteaniria na rikiuga ni maundu maya na rikiuga githurano gicokerwo no Raila Odinga arora atiriri maundu maria ona githurano gicokerwo ri bado guikarite oguo guikarite ri it is not making any difference koguo nikio aboycottire ni njuge atiriri raisi we wandikireo we mucindi ri mundu ni akenaga na ona ndungienda andu mathie na mbere na kurania ciuria nyingi ni uraigua gipandiki ndugagite gite giaku no ni as a Kenyan no njuge atiriri no nyende muno tondu maundu ta maria tuonaga magithii na mbere haria IBC the National Tallying Center atia ga laptop anga ni ciurire anga ni cikire atia you know maundu ta macio ni tubatie guthondeka na nigetha maundu ta macio mathire because sliding back to 2007 ri nduri hanene muno na ithue koguo no muhaka tuthondeke angikorwo he kiuria kirorio ni tutige guthondeka ati ona majaji macio maikarite hau uguo ri ni Jehova ti Jehova ikarite hau angikorwo kwina ciuria cia accountability na integrity irorio cimegie ciuria icio no muhaka icokio nigetha from the platform ya githurano ya 2022 ri tugithie 2027 ri tugakorwo twi stronger and better tikuga ati riu tondu ni giekwo na ni gia favor andu amwe ri and their questions kwina ciuria cirorio ri riu tu sweep maundu macio under the carpet na twire mundu ria wacindwa atiriri wewe itikia uamuzi wa koti hari nie nguona atiriri nisha angikorwo he ciuria cirorio angikorwo he na issues ciratwika raised tondu tukinyite haha ni kuria ciuria ici haha niho tukinyitie Kenya haha tukinyite ni ciuria cikuranio na andu mageka maundu ciuria cigacokio kana tugakinya handu fulani koguo ri ni tutige aiko he ciuria ciroranio ri what is the problem of listening guthikiriria maundu macio where is tolerance the place of tolerance tondu nuga wegatirire mweshimiwa bũrũri ni witu ithuothe andu aria maroria ciuria ri tukumatwara ku tutige mekira tiri kanua makire no tumathikiririe dawa yao ni kumathikiriria na kurora objectively kwina ciuria ciroranio haha kwina ciuria ago kwina ciuria ri ni tureke bica hii nigetha 2027 tutikanoranie ciuria ta ici ringi tugakorwo twi at a better platform no mundu wari ho 2007 akiregana na githurano na Rift Valley gugikuo andu aria makuire makiri tiga kuga guikia mahiga haha andu magikua andu magithinjwo ta mburi tukionaga twiroreire tha ici ndangihota gutwira atiriri ati democracy aga guthondeka ki hau tukinyitio ni thithino ya andu tukinyitio ni thakame ya andu magite thakame oginya tukigia gatiba itu tukigia multi party democracy ni ki andu marerorera andu angi makiuga ati kiama kimwe makarigwa atiriri mwariku thithino na thakame ya andu acio maturuire nigetha tutwike multi party na tukorwo andu acia manyingire kai murake mioyo atia Mike noguo niguo kuhana kuria CBD nona o mwena waroa ni ndogo kumaanisha biashara nyingi ni hinge gutire mundu ungienda gukihingura biashara yake kuhana ndonire mundu umwe andikite arauga arenda iPhone 13 na ena ciringi 3,000 mundu kuingira CBD kumanisha mundu uri biashara ini mwena ucio kugo tukira nginya mawira ni mahinge biashara ni hinge definitely economy muthenyo wo muthe ni gukorwo einamite muno ici ti ciuria irorio ino ni haro andu marenda na andu marenda haro ni marenda ku benefit kana otoria ndauga
na ndimeragia ciugo ciakwa fish interest na njuge atiriri twina due process bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, twina constitution itu ya Kenya, na gwiciria ni tutetagio muno nginya ta the new politicians ati ni undu kwina andu no nginya tuge na tu accept ati ni maruireire tukinye haria turi no uririkane o mundu aruaga bara ya generation yake rekungwire muthoni corona ithu no koro twari hona kagiri nawe no corona ithu ni tungiaruaga bara yo thaicio koguo gutingetuika ati ni undu thaici twi handu tukinyete in the 21st century na twina maundu maria turariria thaici ithuĩ tukurua bara iria ciho thaici already ni twaroire na we have one of the best constitutions iria cie bũrũri ũyũ wothe thĩno yothe sorry na njuge atiriri mundu agithie igoti-inĩ ona ungithie igoti-inĩ corona cira uthia cinde kana ucindwo nginya twĩtĩkĩre kĩhoto nĩkĩ twĩna mawatho angĩkorwo tutirenda nginya gukorwo ati ni turetikira gukorwo rungu rwa watho ru na turirikane ngurenga nini mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura handu hatikaini ndogo-ini nona uria ethaite na methiki yake ya kumurigiriria ndogo ya kuruta maithori wa Weru ni turakuona muno mwi mwena ucio wa Nairobi na tukona uria withaite imwe kwa imwe gukorwo ugiturehera mohoro na njira oyo the tatwire ni atia kuhana turona o dogo o twarora ni miaki kana ni dogo ya guita maithori. Thengio muno Michael Njenga gatagati-ini ka mucio munene wa Nairobi gutire maundu maingi marathie na mbere tondu arumiriri a ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni marikitie guthararia mihango yothe making'ethanira na maabitha a borithi aria matinda magiitia tear gas o kuma thaa 2 cia rucini kiria mareka marahanyukania mwena umwe wa taoni na wona borithi mathie mwena uyu ungi uria mebangite aria angi makoimira na kuria borithi moima iguo ni kuga ati muthiururukano uyu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda riri riothe na maabitha a borithi ni maikia tear gas ni yo thutha wakwa na uguo niguo maundu matinda rucini rugima. Michael Njenga muroreru wa Inoro TV biacara ciothe toguo rona gatagati-ini ka Nairobi ni irikitie kuhingwo mihango yothe ithararite na njira ino atongoria maigano na agwataniro ya Azimio la Umoja ni marikitie guikio ngono nyuma ho mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi ageikio thiini mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Senate Stewart Mazayo onake ni arikitie guikio thiini na ndagika nini hituku maabitha agikiro kia iguru agwataniro ya Azimio la Umoja aria mekuhotete kuingira thiini wa KICC na metikiririo kuingira thiini wa KICC makiuga meguthiaga wira uririkane ofici nyingi cia ambunge na maseneta cikoragwo nyumba-ini ya KICC na riria tongoria metikiririo kuingira thiini maumagarite ni ao ni kuma na githagathago na maingatwo maugire mauma na mururungano wa kuma KICC guthii uguo nginya sesheni ya borithi ya Central kuria aruna makienda kumaruturura na borithi makorwo magithararia mubango ucio na ucio niguo ucungiriirie ndugano gatagati-ini ka mucio munene kahinda-ini gaka ndagika nini hithuku maabitha a borithi na ngari ta 10 makigeria kuruturura arurungani Azimio thiini wa gatagati ka mucio munene barabara iyo urona he ngari ya rangi wa mweru yakorwo ikiuma hau yakira ni ihenya muno na ikuihuriirwo ni arumiriri a ngwataniro ya Azimio la Umoja maabitha a borithi makorwo makihanyukania na ngari iyo nikio kahinda-ini gaka kuhana ta gutari na maabitha a borithi gatagati-ini ka mucio munene ni tondu marahanyukania na ngari iyo na twari na OCPD akorwo agitwira kiria marenda kumenya ni ngari iyo ni iriku ni yao na andu aria ikuite ni ariku na ni muthemba uriku atongoria a Azimio aria turikitie kwaria nao maugite ati maundu no maria
nĩ ta mũgwanja no marĩa ma mũthingi marĩa macũngĩrĩirie ndũgamano ĩno nĩ matatũ. Wa mbere thogora wa mũtũrĩre, wa kerĩ marenda mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo nĩgetha andũ makorwo na ũma wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 makĩria kĩhĩtahĩtano gĩa president, na mũico makĩria matirenda ũtongoria wa IEBC ũgathĩkwo kũringana na mũtaratara ũrĩa warirwo kahinda-inĩ gaka. Ũkĩririkana kamĩtĩ ya gũthura commissioner erũ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda ĩkanĩrĩra mathenya mothe mũgwanja ma IEBC, commissioner 6 na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe, no ngwatanĩro ya Azimio ndĩrenda mũbango ũcio ũkorwo ũgĩkinyanĩrio. No kahinda-inĩ gaka ũguo nĩguo maũndũ mahana harĩa nĩ igoti itũgĩru, ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa kawaida. Haha akoragwo haihũrĩte mĩhang'o mĩingĩ andũ aingĩ, no ũmũthĩ Michael Njenga ũguo nĩguo maũndũ mahana. Ngomba njokie mwaro kũrĩ we nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ mahana gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kumĩra, na ũguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Asante sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tũgũcoka kũrĩ we. Nĩ njũĩ ũrĩa gũikarĩte gwa kahinda gaka no nginya mũkorwo mwĩthaĩte piũ nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo, no nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria nawe na nĩ njũĩ no tũgũcaria nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nao ahũri a biacara kana he amwe ao mũkoretwo mũkĩaria nao na gũikarĩte atĩa mwena ũcio. Nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura mwena wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mbica icio tũrakũrehera nĩ kuma mĩena ĩtiganĩte kũmũkona magĩcina taĩri mwena ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũyũ harĩa ndĩrona ekĩrĩte nguo iria cia ngũcia nĩ Jumaria, nake ngwĩciria augire egũka kũhoera augire egũka kũhoera bũrũri ũyũ. Na ndiũĩ kana Mheshimiwa Jane no igua maũndũ marĩa Azimio maretia, ũmwe wao nĩ gũtuĩka atĩ nĩ marenda server icio ikorwo ikĩhingũrwo cia IEBC, na no akorwo kiuga mbeca iria ciahũthĩkire nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩekĩkire. Na rĩngĩ mũndũ nĩ ayũragia atĩrĩrĩ, karĩo kĩa president kĩairwo rĩngĩ no wĩyũrie twĩna senators twĩna arĩa angĩ, karĩo gĩa president kana nĩ ha makiuga kĩhingũrwo rĩ marenda atĩa? Kwanza ngenda kugweta njuge kiria muthoni na aturirikania uhoro wa haro cia na ruo mbere getha tukinye haria tukinyete muthenya umuthi na ngetikia andu ta Martin Shikuku na ciothe maturwagira nginya Timothy Njoya marwaga getha andu itu mahote gukorwo na handu mangiaria na bũrũri ukinya handu ati mundu othe nĩaraigua kurathi uria kwagiriire. Ni ngenda kuga marwagirira katiba cenjio cenjio na twina katiba ithuothe twitikitie na twarore kwagiriire. Katiba ya cenjio o arĩa mamenyitĩrĩire na makiuga atĩ ĩyo nĩyo tũrenda na nĩ ĩkwo maũndũ marĩa mothe tũrenda, no waya rĩu mokĩrĩte kuga matiretĩkia katiba ĩyo. IEBC ũrĩa yandĩkaga andũ tene kĩrĩa the commissioners as well as the chairman, andũ arĩa manegenire makiuga aca no mwaka tũkainvolvaga andũ othe gũthura chairman na commissioners a IEBC, no rĩu maranegena makauga aca gũtirĩ ũrĩa kĩrĩguo tũrĩ ya andũ muthenya umuthi umuthi ro tukumenya bũrũri wa mbere gũtigĩka gotinde mamwita Maina Kei. The ruling that was made on whatever he had presented yaugire election ends at the polling station. Oria ni ndandĩka results ciakwa Dejin Kagiri kuria okorwo ni kuria kiria Nyakinywa primary noguo cia Raila ciandĩkagwo na noguo cia His Excellency William Ruto ciandĩkagwo na noguo cia MCA na mũmbunge na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ciandĩkagwo. Gũtuĩkaga atĩ ciakwa nĩ ngũiganĩra cio ũrĩa ũngĩ nĩ akũiganĩra no ciakinya gwa presidential nĩguo ciacenjagio. Mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo na agents ciake kuria polling station. Koguo ũkorwo ndwekĩrire agents ciaku Njengarĩ ũroka kũnjũria nĩkĩ kana ũroka kũnjirithia nĩkĩ, na it is your responsibility. Tũngĩgakinya gĩthurano na Muthoni no akwĩre tuthiaga training nyingĩ mũno gokerwo o make sure muthenya wa gĩthurano wĩna kĩna ati kũngĩkahĩtana ndũgacoka uge IEBC nĩyo yakwĩhĩtĩirie na twĩtagwo tũrĩ ithuothe candidates na njĩtĩkĩtio ona inyuĩ mwĩgũkũ Citizen Inoro nĩ mwekĩraga TV nĩ mũkona ũmũthĩ presidential candidates nĩ metwo mathiĩ mathomithio maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gwĩbanga namo. Ũmũthĩ ũrĩ ũroka kwĩra IEBC nĩ yakwĩhĩtĩirie na nĩwe ũtekire ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo kana okorwo ti ũguo rĩ maratũria nĩkĩ, na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya
hakwa mwene ndirikana muthenya wa githurano ona gitaniriirwo utuku wa muthenya uria kianagirirwo already ndamenya ni hotanite tondu ndina agent ciakwa every polling station na ni turatara uria kwagire na ni turatara nginya cia pinzani aitu koguo please ri reke bururi yo thina mbere mundu mwe ndangitura ni ugaga tugwika atia gwaki akauga tugucenjia gutwike undu ungi thogora wa muturire process iria yuma wakairia twikite ati na thogora wa muturire gutire kundu utakiambatirite ni ndona Kenya ni kumwe gwaka kuria maandamano marathie na mbere. South Africa ni manjirie rucini tene muno twina Nigeria nakuo ni mambikite mirurungano oteno. Tunisia onakuo nao mariona mirurungano muthenya wa umuthi. Ukirekeria haria tukwaragiria wakairia tuingirite thogora wa muturire thiini wa thi juge otoria ngugite twina institutions na ndarikana nginya hindi ria cira watuiro Martha Karua neugite ona ni meguthie igoti ria East Africa kwa appeal na tuge no nginya twetikire haria tukinyite twina systems in place na tutingikorwo hingo ciothe turicokagira o maundu maria mekago na thaici ni tukinyite handu nginya twina constitution iria tuga ni njega muno wa constitution iria ciothe cithino na njuge atiriri thaici mundu uria ukuigua ruo ni mukenya wa hahathi Raila Odinga besa iria inacio vengi ora no sirie no arie generation ya ciana ciakeirie ya ciana ciakeirie na gutire ruo megukorwo makeigua na twitikire ati gukuti kwaraniria turaraniria aya ni andu maraikia mahiga aya ni andu marathukangia biashara cia andu ni tuona nginya uria presenter wa nyua tengera ndi ngwĩcia nĩguo aretigira tianga cikurura ngwĩcia ni atũina tiguru wega ndinona mahiga hau no tuge atiriri angikorwo twina institutions ri institutions icio nicio tuguthie twaranirie ku nikuo tuguthie turie ciuria turie ni atia tungika ni atia tungika getha twakikishe ati thogora ya mutu ni ekatia ni atia tungika twakikishe mbei ya maguta ni ekatia ni agwathi no tutigakorwo ati ni tukwenda riu kuruithia a Kenya na ati ni undu 207 ni kwa ruiro. We do not want to repeat that. Tutingienda gucokera ni undu Mike angikorwo nduri wate mundu wanyu kana mundu wanyu agatiangio kana akoragwo hindi ya githurano kana hindi ya mbara gutire mundu endete mbara na tutietikire gucokia Kenya hau na hau niho turenda kumicokia ni undu Raila Odinga nioya ati William Samoei Ruto ehaseke nioya ati William Samoei Ruto niwe president wa republic ino ya Kenya na mundu ria onge blame ni international community nioya ni William Samoei Ruto whether isi Raila Amolo Odinga he has nothing to lose ni ateire githurano already koguo ni aramenya gutiri undu in these 5 years egukoro president wa Kenya ni aramenya the next time no eteire 2027 koguo thaici he has absolutely nothing to lose na no nginya ndu meciria atiriri mundu uria ona kindu gia ku lose ri no ni mukenya uria wa haria thi thogora wa muturire na tiri handu thiini wa thi thogora utathiete iguru dola gutire twambe twanjiririe hau to Kenya tu utire dola thogora wa maguta ona turero wahota kwambata ona makiria moria twetereire nginyanagia na haha hatire handu atongoria mangeikara thi maranirie amicably tutige kuona kuhingitwo mabiacara tutige kuona ciana tondu gwicio kwe ange magathie thukuru na muthenya wa rucio tutige maundu maya atongoria wabere ule tira matika kuona Raila atu ni mone support base ya ona support base atu ni mone ona wathikiria mitandao inini urona uri andu mararira na ni no jokirie gatho te twina an institution ta Raila Odinga ogiuga atiriri ni cost of living I am here ne tuthiei let me lead you to ask ciuria ici ni tondu riri thirikari no twinayo twaga kwimenyerera this is the worst dictatorship that is shaping up na ni tukaremwo gwetunyukithia handu twathiathia na mbere ugu ni kuga atiriri ati itiga hihi kwa muhiano about cost of living ri na nituonete na nenda kuheana uria maundu mathite magikikaga ri akenya makauga atiriri aca andu aya wahe wira ri andu aya matire na uigiririki no mukamera aca
na luge ngeho ihubagirwo ni deputy president koguo ri is a shaping up dictatorship tiete ni uguthikiriria ugatiriri akenya marauga ona akenya ni maramaka atiriri kurigana na makinya macio turona mugithiete mukinyite ri kurigana na andu acio turona mwathi muiketie hau mbere ri andu matari na uigiririki ri cost of living ri ingirehwo thi niki no iko indicators kana mitugo ungiona igithi na mbere ukona kweli twakinya makinya maya ri ni tugukinya handu tukinyite ni kuona ati twathi na mbere uguo tuthiete no ciugo theri cia kanua ciugo cia kanua by agari ni twetereire turerirwo ni wiki cigana turerirwo gas igukorwo kuma 300 ni wiki ta ithatu uguo ciguka gas igukorwo kuma ciringi 300 ni twerirwo atiriri NHIF by the ciari thiko cigana ona ciakinyite igana rimwe by that time o mundu agakorwo na kadi ya NHIF ekenjuge atiriri no muhaka tukorwo na uigiririki na nie ni ndirona na no njire Kenyans atiriri weathi utwenayo na a strong opposition todo o ithuĩ na ithuĩ tugona aheshimiwa arĩa memethini no ni maadmit muga atiriri rĩrĩa Raila Odinga aingirire opposition aingirire mekire handshake na mundu wetwo President Uhuru Kenyatta ni atiriri ati opposition ndiari kuo ndimenyaga kana ni ati gutire mundu ungirutira atongorie opposition no rie ciuria iria cirorio mundu ucio no muhaka tuike niwe Raila Odinga joke juge atiriri juzi ni turonire maandamano ma andu anya makima mana ni mararuganire uhoro wa China square tutinona makihurura tia gas tutinona mararuganire marathie maraikia mateta mao marathikiririo niki tura apply double standards ati andu amwe no mathikiririo no andu aria angi moneka ngari ya borithi karugamio mbere mutigukira haha you know maundu ta macio nigetha riri ni ona on implement strategy marauga mateta mao nigetha tuigue atiriri what exactly is this no riu ri maundu ta maya ri nimo magutuma andu maigue atiriri our democracy is at risk na gucocere andu kuigua atiriri he aca tundu reke ngwire Kenya kurigana na uria ni njui Kenya and Kenyans tutingitikira gutindikwo nginya tutinkinye ruthingo-ini to ria Moi atindikira kirite gas mask hau ona ndungitwe he maundu manene gwikaga magithi na mbere na operations ciao kwaraniria mheshimiwa Jeni no ndikoretie tondu niguga mheshimiwa Jeni ni mbiretiriri andu matia institutions ni twira ne ima ne institutions ile kutorauga citeo ne institution for example the DPP is one of those institutions ne institution imwe teo turaugeteo na DPP ri juzi ni turonire sarakasi ni mathie ni manyita Matiang'i ni mamwikatia muthenya uyu ngiri turerwo gutiri na charge one mwe imwe gutakara gutiri no aya maratwira atiriri ati politically instigated agaki andu makanyitwo andu makarekererio no maratwira uguo in institutions iriko institution iyo ya DPP ri ina independence kana ni turona iratongorio kuma handu fulani Kenyans ri ni andu oge muno rwano ruru rwa gutia institutions rwano academic muno kumenya gutio na ria institution iyo ona yo fatie gutio itaneka kihoto Kenyans kendo akuga gutia institution tito ba na kabuka na mbere ka institution makira mwana makihumba horo cio gothe mwana githiko mutumia ucio ngiguthikiririo muthiri ugikwira tutie institution tondu institution ya borithi ni yaugire atiriri it was suicide mutumia ucio arakuona we mundu very rude ni tondu riri there is the role of public participation and public uproar tondu kiu nikio kia hithuria koguo ni rigwa ati democracy ria Kenya ni mari kuo mauge maundu maria tondu ni tuwi IBC yana declare mundu utathuritwo niwe president na agatuika niwe president na agathana aikarire giti kiu akambia kunyarira andu aria angi na ni tuwi wega fiu tiwe watarwo agikorwo he handu citaragwo ri igirwo metha-ini ura ithu tugicirorere ciothe nigetha tukimenya atiriri kwelire ona tukimenya atiriri ikuna tugithie Supreme Court no wacindirwo reke cigirirwo haha is not for the sake of Raila Odinga
for the sake that rũciũ rũngĩ hihi mũngĩgakorwo mwĩ mwena ũcio rĩ ũkĩria certain dictatorship tũrona ĩkĩgrow in this country rĩ ĩhũthĩre tũmaũndũ tũu na tũshortcut tũu ũguo medically president rĩ mũgeka atĩ hĩndĩ ĩyo mũgĩthiĩ street rĩ Raila Odinga ndagakorwo ho mũgakorwo na justification ĩrĩkũ tondũ Raila Odinga rĩ is not immortal ndegũtũra kera mundu uri ũngĩ cia kuga atĩrĩrĩ ona ithu tũrorie no rĩrĩa mũrige icio inyuĩ rĩ mweri kira ni wakorwo na handũ ũkoria ciũria where will you get the moral ground to ask questions ke ciũrio nigetha tume haha tuthi harĩa hangĩ ciũria ici no ciũrio ũtarĩ ciũria kana gũikia mahiga nĩguo ndĩroria Muthoni no na Raila Odinga ikĩtie mahiga no na Raila Odinga ikĩtie mahiga ndarare wa TV no korona kene araikia mheshimiwa ati atongoria maikare thĩ maranĩrie niĩ mũndigire o junction ĩrĩa ndĩmũrire kĩũria ndoria atĩrĩrĩ twathire mĩcemanio ya ABC tũgĩcaini na tũkiuga ũgwĩka nona kũrora gĩthurano gĩaku gĩtikaiywo no gacaini hau ũkauga nĩ ngetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu ũmũthĩ ũyũ wahĩtia rĩ ta rĩu niĩ hĩtie njage gwĩkĩra agent gwakwa rĩ ndĩracoka kũria IEBC kana thirikari kĩũria nĩkĩ Muthoni saba tũrauga cihingũrwo nĩkĩ because of one candidate who failed to do his work kana andũ ake magire kũruta wĩra wake koguo niĩ ngauga kĩrĩa ona tũkiugaga to respect institutions rĩ kaĩ tũgũtũra tũthakanagĩra ta Kenya na niho ndĩracoka ngauga tũtingĩtũmĩra birioni 44 tuge nĩ twathiĩ gĩthurano ithuothe twandĩkanĩre na tuge nĩ tũgwĩtĩkĩra maumĩrĩra kwarĩka tũgacoka tũkauga tiguo gwathire na ngĩtĩkia kĩrĩa rĩ tarĩu ona introuga tene kwanegena gwatĩ winner takes it all His Excellency the President William Ruto tutanathiĩ recess ĩrĩa ĩngĩ nĩ atũmanire marũa bunge na akiuga he's proposing we create an office of leader of opposition niĩ ngeuria that is for posterity ati turorage ati ona mundu ahotwo gĩthurano gĩa presidency rĩ tutigũtũra kĩrĩa maũndũ ta maya ngoria kĩũria nĩ gĩkĩ does he kiria honorable Raila Odinga rĩ nĩ gwĩtĩkĩtie no mũhaka we akorwo arĩ president tondũ niĩ ngetĩkia wahotwo tari ũmũthĩ kone ni nduĩke namba igĩrĩ na njĩrwo there is the office of leader of opposition gũke implement wĩra wakwa ona ngĩraruta wĩra mwegega arĩ wabici nĩ ũgũkĩra wĩra ũrĩa tũraruta street inĩ mũthenya na reke tuge ũndũ ũngĩ Muthoni nĩ agwetauga andũ kĩrĩa nyama kĩma ni mara protestire na marathi maratwara marwa makuga kiria China Square matikwenda no ni Muthoni nyendete uria waragia tondu uga manyitanire makiuma na thayo magithie magitwara maratathi mao na maratathi mao makioyo ndunamenya no ugaritwa thayo haha kuri thayo urona gutire aya ni andu maraikia mahiga makiuga metekerio mathie magatwara maundu mao andu anya makimagutire mundu akuite ihiga metanire press conference na makiumagara magithie uria kwagirire na marikia kuheana marwa makirwo riu inukai maundu maria mukwenda muthikiririo ni maiguo ngenda kuga reke tuge ona cost of living no tumigwetire na niĩ ndirarigwo niki turarora mĩeri ĩno 6 tukariganirwo kuria tumite ndiraririkana andu makihanda mbembe hindi ĩyo ĩngĩ mahanda mbembe na fertilizer ya 7,000 ũmũthĩ ũyũ andũ aitu marahanda na mbembe na fertilizer ya half the price na reke tumenye hindi ĩyo fertilizer yumaga ũguo arĩmi aingĩ mũno nĩ maremirwo kuhanda tumitirio mbeca na ithuothe nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo business education forces of demand and supply mbembe tũngĩaga gũkũria na kũrĩa ciĩ nyingĩ rĩ noguo mbembe cikũnyiha na thoko bado no ĩrĩa nene koguo andũ aitu magũkorwo makĩgeria kũgũra mbembe itarĩ ho tondũ tũtiahotire kũhanda hĩndĩ ĩyo ngetĩkia nĩkĩo mbei itũ yathire igũrũ na nĩkĩo tũigua nginya mbembe cikĩingĩrio tondũ mbembe iria tũrĩ nacio gũkũ ti njiganu niĩ ngetĩkia rita rĩrĩa andũ aitu makĩhanda turarora kũndũ mbembe cigũkorwo ciĩ nyingĩ andũ aitu nĩ makũhota kwĩhũnia na bei ya mbembe nĩ ĩgũikũrũka ũndũ wa gatatũ nĩ turauga ũhoro wa dola no rĩa kĩrĩa ĩikũrũkĩte thĩ no tũkariganĩrwo atĩ dola kĩrĩa ĩgaga hinya wayo nĩ ũndũ wa indo iria cirauma na iria ciraingĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũmũhe example kĩrĩa ta rĩu dola itũthiĩte andũ maũndũ indo kuiguia mĩgũnda mahũa apande tũkũratĩra nyingĩ cigĩtwara mahũa nja ya bũrũri ũmũthĩ ngenda kũria Muthoni dola itũrateithia nĩ kũmĩcoka tondũ mũrodi kumagaria mahũa nĩ bũrũri tũtakũria tondũ ni mathabu mangĩ ndĩraga twambĩrĩrie gwĩka nĩ tũtige kwĩrora tu haitũ twĩrio ona bũrũri ũyũ tũrarĩrĩra rĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ makwaga gĩa kũrĩa tondũ mathire mĩgũnda-inĩ merwo ũmũthĩ gũtirĩ wĩra ni mahua maigana mangiumĩrire ũmũthĩ rũcio tuone mbeca ta bũrũri na makĩria ngaigua kĩeha ndarora andũ arĩa maratenyera gũkũ taũni niĩ ngeuria tũrarĩ bunge na tũrareherwo list ya IALA MPs arĩa tũraproposagĩrwo
Murata wako witagwo Winnie Odinga ni twari kirari kimwe kia Masters Business Administration ni arehirwo bunge mwana wa Kalonzo Musyoka ni na tukiugaga ri kwi maurite ciana na kuri demonstration na ici tukimetio na makioneke makihurwo na timu twigananie maundu make kunyambe gwiciria hene clarity mutoko wa institutions citu na njuge tutire ugate institutions citu citire na shortcomings tutire ugate institutions citu citire na mathina na gutire bururi they all there wena institutions perfect ona nginya UK no nginya ngwiciria marathurire two prime ministers within a very short time period ndo wa mathina na ninjue muthoni ucera ni wonete ati toke no turauga ati okoro mena mathina macio Mike is the ino ni njira iria tenda kugira ya gwikia mahiga ya no nginya turue getha ne thayo na ni ndietikitie ati thayo kana wigiriku kana guthii na mbere Mike turue ni njira na nikio institution itu ya 2010 yegire kwina alternative dispute resolution mechanism ati andu no maikare mararirie turaniwe ni kawe uri hatho kana ni horona hadito getha no nginya tu dialogue 50% gende turauga ati mama agira utiku na turauga ati institution isu no rochi na madari tuhe nafasi ndira yo hire akenya marurunganire ndari wa ayo justice na muthoni ngwire eta no capacity ona kwena si jeki dutete masira maingi mono pro bono magutetera justice ya Kenya thaisi kwena sira turaruta kuri Kenya ya moragio na ni ndira sira wake ni drama ya kwena shortcoming institution no turoga tiharo turen eno tio njira tigo tutire na ona kwa nyumu si mwena mathina ri ndaro kenagi kiwa githio tire mundu rathama Kenya no itu irio atumaga ni andu othe mara constant andu mekire nyamara kwa andu mekitu mara kwa mutu ucio onge ogoro igana ri andu ni meguteithika andu makenya ni meguteithika tutirarega kwina maundu maya roga tire this is not ino njira kwina mutu wa 170 ndokasarani marajuria tirire kwina 170 mumere tondu ko marauga tutwendeke twaranirie na mundu gwitwo Martin Munene kuma kuria mwena wanyi Martin muno guko raro ya maundu marathi na mbere na kunyiri ndikuma kana kuko ana ko kaunti ya Nyeri tumareto tukira mude tuhoro koni nyo wangu wa Jumatatu mwezi ni mtikile da kururuga na kama iketi na wakamu ya kuikalite ejo oro wa kuona na kwewo ni mudere mtiganete na wakamuria goneti ndida goneti ko tukeranire na muthuri umwe haha atutaririe wekana ni guoga kana mande twa tatibuthia nyumite itora ria Gaki na ndutaga wira cio ndio ciana ciakwa ngakuira andu me na ngakorwo ngiteiro cio na ninyona ni wira magaro ni gwakwa umuthiri kwina marungano kuria Nairobi ringi Nyeri we nginya haria hothe uthiete urona kuhuana atia guku Nyeri ni kwega tondu kwina thayu andu ni maumirire na andu mateaniria tondu othe twina marina gutire mundu ya wega tuake tondu aturigo manako ndirira kwihika joke o wira iria ndutaga tondu no ngithike bude cia beli kutia wira ani wega ndiro ni undu wa kahinda tukiaria na no ndenda tukorwo tukirania mwuru wa TV uria Nyeri bona fariria ndugamite ine gaka ndugamite farafara ya Gakere no gira kwago no
ciake nĩ akũona mũndũ na akua na thiĩ na warora gukorwo kiona nginya kwĩna andũ ndio kana hũrwa mbica gũtũme fanta gukorwo gĩhota gũtunya nginya ndĩrona andũ na uniform arĩa maraka cukuru ũthĩ na koguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ kana taũni ĩno ya Nyĩrĩ mĩhang'o ya o mũthenya nĩ rathiĩ na mbere o ta ũrĩa kwagĩrĩire no thengia ya ũguo arutwo gũkorwo magĩthiĩ mbere na mĩhang'o yao kana gũcoka cukuru warora nduka warora biacara irathiĩ na mbere ũrĩa ciagĩrĩire kana hingũre ho metereire agũri mũndũ agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya o mũthenya thengia ũguo haha tũrũgamĩte kahinda-inĩ gaka nĩ wabici ya thirikari haha nĩho ngari na mbathi ikoragwo kana inspection area ya koguo rĩ ũkona ĩti nĩ hingũre kuga andũ marathiĩ na mbere wĩra wao koguo kaunti ĩno ya Nyĩrĩ na mũno haha tũrĩ haha mwena wa Gakere na haha nĩ ngoro ya biacara ya taũni ĩno ya Nyĩrĩ biacara ya o mũthenya ũtũragwo gĩthiĩ no irathiĩ na mbere andũ aingĩ gũkũ makiuga kĩrĩa gĩtũmi umeta mũthĩ ti kũrũrũngana o maumĩrire nĩ kwenda makorwo magĩetha o mũthenya makorwo makĩona kwao makorwo makĩria kũrĩa nĩgetha makorwo makĩhota ũrĩre yao ndega kumarĩra tukĩrire kumarĩra taũni ĩno tũrona andũ hena ngũĩ tũtirona andũ na ngucanio no toguo ndauga kĩnene mũno kana kĩega mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ nginya arutwo ciana ciakari cukuru ũmũthĩ gaucokera studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nĩ njĩtagwo na bici nĩ Fantas Maina ngatho mũno mũno wĩra mwega mũrata mũno ũcio o wa Nyĩrĩ ũtorĩa mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Martin aratwĩra kũndũ thayũ andũ magĩthiĩ na mbere na biacara ciao andũ magĩthiĩ na mbere na maũndũ mao kũu gũtirĩ mĩrũrũngano ona hanini asante sana ngatho nyingĩ mũno Wachimwa Nderwo twanjie kũrĩkĩria hau tukĩrĩkia mũthoni okiuga kwa heri niĩ nguga atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kũhenio atĩ demonstrations kana hihi andũ kumĩra barabara-inĩ ku express rights ciao kana grievances ciao no gũtũme bũrũri ndũgakũre kwĩ maũndũ marĩa itumaga few investors mage gũka nĩ tondũ complicated of doing business itself ya complicate the process ya business ate kuma mũthĩ nginya heo license ya gwĩka business koguo hena maũndũ maingĩ mũno na no njuge atĩrĩrĩ kwĩna inconvenience orana no ni na few yanĩrie ya picket demonstrations na no encourage departments to security okaini tuona na ndio mashogobaga demonstrators karoma time make maundu mao mazie ona ya na oni na bigi ne kwenda tu ndo brand wa yake ya ndo ni ndo mai Kenya tutimuru kama na ipote kwa nikuthikariria kama tugutuika tolerance ithuothe nigetha tuhote gutwarana na rũrũ na gatirĩ no korwo umuthi wewe mũnene afata koguo no ukenere muno ukihinyĩrĩria andũ arĩa ũkĩũraga democratic processes inĩ ũgĩkĩra nginya guoya biũ nigetha andũ matikau gako hinyĩtwo biũ ũke mũthenya ũcio rĩ rũrũ ngĩrĩaga ciana ciayo rĩ na no participate muno kũhihinya processes na kũgoyohia ũhoro wa picketing na demonstrations na kũdemonize ĩkuonania ta arĩa mademonstrate tarĩ idlers andũ matarĩ wĩra nĩ andũ batani ũguo na buti ngima tondũ no mũhaka tuge atĩrĩrĩ ũguo no maruga haha atĩ mũtu nĩ ciringi 170 maheni nĩ maheni mathire na no rĩrĩ icio twari cost tuaga bei ya bego right ari wa Nairobi ĩrĩ ena mũndũ aikacana nigetha
fertilizer subsidized mundu we Nairobi we na biashara ciake mundu rokira agathirika biashara-ini gake kanini ri were thirikari imushughulikiire atia nigetha ku ensure onake ni araigua cost ya living ri tondu indi ciothe tukiaria na ngwiciria na agikwara maikara Nairobi ni njenda ngamera tukiaria horo uria thirikari gwikire thirikari kwiraga agambia kahua turongereire muikari wa Nairobi na gika cigana cia kahua we aratua macaniku ati anga ihi bei ya iria tha ici thirikari ni gukugurira iria mundu we Nairobi ena ng'ombe cigana aragura iria koguo ri it's a conversation na no mamenye atiriri kwina a population itari na maundu macio kwina population itarahanda ndiri na mugura handa Nairobi ni mugura wa koguo ndo makiari horo wa cost of living what tangible things moneka tutigiwa matigiwa kwina cost of living mutwire kura andu matigiwa kwina tondu ndino rereka ni kuga atiriri gitumi mutirashindana na Raila Odinga ari na 6.8 million iria maugire ari nacio kwina andu milioni 7 mataikirie kura kwina andu ingi biu mararia na makoria bururi ni witu ithuothe ni tuthikaniririe let the government of the day area uhoro wa kuhendania integrity ni tubudithie ciana citu uhoro wa mutongoria augo agodekota kuhihia uhoro ucio agoka akera andu aca uguo ndirabangite gwika kana uguo ndaugire gwika ri ndi kuhota gwika ni tondu wa gitumi giki na giki na giki ni tondu ni tugutuma ciana citu cienanie undu uri ungi gwenda kwaria na no njende kuhinyiriria muno ni uhoro wa kanitha kanitha ina role sacred thini wa kore no joke ga ndoni kanitha ni uradi KCCB kanitha wa Catholic ni ukoretwo very consistent thini wa kwaria ekajuga atiriri utongoria wa bururi na mutu wa matuire ino the turenda thirikari tuhe services iria tuwa guheo thirikari ndana irugame haria ega kanitha ya thirikari ni ya kanitha ikari tondu kanitha ni non-partisan no ihote kwariria mwena uyu na kwaria mwena uyu na tukasimunia andu mena uigiririki mangihota hihi kwariria andu riria kwaruirwo guku Kenya ri 2007 ri ni ndathire bũrũri wa Ghana kuna workshop ya metagwo DFID na twathia kurora atiriri Ghana niki bũrũri wa Ghana very serious na maundu maria matwire things I remember ni uhoro wa share tiri na gutiro na tiri tuaga aga ajuri kunyaro ni kile na ko as long as wena uhoro cio wa teja roni kile handu arahe briefs igano na mura muhujaria about respect for institutions andu tukiana people will revolt andu ne makori reject uhoro cio ngini uhoro wa kanitha gutwika the church has a place na getikania no horo cio tondu ni ngwirire ria twakuraga twi in the Rift Valley hindi ya twahuragwo ni tribal clashes dingi aragia nginya moiwe mwenyewe akaigwa kweli kwina muthuri waria ni tondu wa guikara maisha me above board team muri wa biashara muthenya uyu enda guku muthenya uyu the institution ni elders na guku Kenya ni tuonete elders aituria mekaga kwina institutions cia Njuri Jeke kwina Kikuyu Council of Elders kwina Luo Council of Elders elders yacio omuthiri no tuge ni mari wigiririkana omuthe wonaga omuthe ni maugo rucio rugi ni maugo uguo kwina institutions nyingi biu tubatie gukuria the opposition ni marute wira wao wa political opposition the elders na gutire andu matari na itemi wira uyu uri wiki ire ti wa Raila Odinga na nikio rona tondu athakite role for a long time nginya andu makara associate riri ni tari for us to grow wike IS the way to and tomorrow with power kusaidia strengthen institution nigeza sikahota gututetera at a point of kile kia mheshimiwa muthoni agweta kanitha agweta matiganite ino muheto kwa ogogia athuri cia na cia cia guku nenda kuya mote gukorwo araniria maundu na kunyitanira na mujuge uria njugire bururi-ini witu ithuothe kana ni mwana kana ni mundu mukuru kana ni atongoria kanitha kana ni atongoria bururi ithuothe ni turenda bururi mwega na koguo no mwaka tunyitanire na twiurie bururi wa kabe na mundu agiciria gite
na ngenda kũgweta mũthoni wa Nairobi gũkorwo matirĩ mĩgũnda no reke tũririkane Nairobi nayo noyo ĩrĩ iganda iria nyingĩ mũno ona mĩtu ĩno tũraria ũhoro wayo ĩcokaga kuo mbembe icio cirehagwo Nairobi getha cigĩtuĩka mũtu kũrĩ maũndũ ma balance biacara kũrĩa mũgũnda-inĩ nganda-inĩ icio na mũico yothe tũgagĩteithĩka na irio ngenda kuga thoni gweka ũhoro wa dictatorship thirikari-inĩ itũ na Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua nĩ atongoria matũhete nafasi ati mũndũ no yarie na ateithĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩkwagĩrĩra kana ĩke maũndũ wegega na gĩthũngũ tũmĩtaga we must make the government look better and do better koguo ngenda kũmwĩra ta rĩu Wednesday ũngĩthikĩrĩria bunge nĩ ngakorwo na motion ya gũtindĩka Kenya Power maikũrũkie bei ya thitima okorwo nĩ atongoria mũtene majire njĩri neko magacoka maguka magatwĩra ũcio ngenda kuga twĩna atongoria matarĩ dictators no ngĩrĩkĩrĩria ngauga nĩtwaria maingĩ ma bũrũri no wega ndĩmũririkanie niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Laikipia na ngenda kũmera maũndũ maitũ megiĩ security maũndũ maitũ megiĩ nyamũ kũrĩa irio citũ barabara citũ maĩ thitima icio no ngũthiĩ na mbere kũmũrũĩrĩra na ukiaragio ũhoro wa handshake na tuonete mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathi wa Gachagua akiuga gũtirĩ mĩario gũtirĩ handshake ĩgũkorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no twanjie kũrora ũrĩa tũraigua mathire state house tũraigua nĩ mathire kwaranĩria na deputy president tukona tari a very subtle handshake nĩ ngeithiria cia rungu rwa metha itarĩ ironanio gũkũ igũrũ hana hwatia tondũ mũrĩ onao bunge na no mũraranĩria nao ombere njuge Ngirigaca nĩyo nyitagĩrĩra economy ya Kenya kuona nĩ manyuaga iria nĩ magũraga mũcere njuga atĩ kũnyitĩrĩra gũtirarora andũ nĩ cost of living ya igũrũ bei ya maguta na ya mũtu mundu na Nairobi na kinona arahika na njuge ntarikana munene wa bũrũri nĩ aruguririe kĩndũ twĩtaga Hustler Fund na nĩ tũgũkorwo tũgĩona na njuge kurwa kana kuruta haro kana gukorwo ati ni turenda guthie gwikanĩria mahiga ni undu maundu macio mahituke kaina turi ndetikia ati ngina tutikire kwaranĩria na kugeria uria ngeiithania na njĩra iria ni mundu haria thi na o mundu uria eki kana mundu uria maundu macio na ni gũkũra triple threat action area irathie mathukuru tukiarĩria ciana citu tukamathomithia tukamarĩria sexual and based violence and turarutithania wĩra na officers county ndio yokora kwa maũndũ macio ma molestation mwananyanyito tutamacio county ningũkorwo na nĩ tũgũkorwo tukihakikisha nginya ciana citu iria itarĩ na mwĩra twakeria gũkorwo na programs nĩ ndĩrarĩ na PS wa diaspora
Asante. Ngai muno ndona mundu aragira kwa tune masenti male huruma akauga Kariobangi baba dogo akauga kule male wa kila siku wito Kariobangi South mtu 196 huruma unga ni 185 jabas 170 hora na maitho. Asante sana. Ni ngatho nyingi muno muno tuma kwa ya kama hiyo shinikizo duno mwako kwa ya hiyo maana majen kadi lakini maya kinde ya ni logo karibuni ya mwezi maana nidona NUT mono kumala gomutiga mo wageci muri ukine gukoro aka na gutora botinete ne ju TV.